Rĩngĩ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, ona ndakoma maitho makwa ndokĩra rĩ, rĩmwe monekaga me maimbu, kana rĩngĩ nĩ maraita maithori. Rĩrĩa wahinga maitho ũguo rĩ, karima karĩa kau koyaga maithori macio kuma maitho, koyaga maithori kuma ritho gũtonyia nginya iniũrũ rĩ, wahinga ũguo rĩngĩ nĩ wakahinyanĩrĩria, na wakahinyanĩrĩria rĩ, ũguo maithori matira access karima kau, ũkona mangĩ nĩ mareka atĩa, nĩ maranyũrũrũka. Not only that, ona rĩrĩa ũkomete wakoma ũguo rĩ, na maithori no maragĩthondekwo rĩ, matikũ access karima kau, megwĩka atĩa, megũkorwo magĩikũrũka. No ũkorwo rĩngĩ ti thĩna, rĩngĩ nĩ ũndũ tu wa kawaida, ũkona wokĩra maitho maku maithori nĩ mareita, no thutha wa ndagĩka 1 ũkona maithori macio nĩ mathira. Okorwo nĩ mekũimbĩte, ũkona nĩ maimbũka, no ũkona hatirĩ na thĩna. Ona angĩ nĩ megũkĩra, ritho rĩakwa rĩ, ndokĩra nĩ itune, no ũkona ũtune ũcio rĩ, naguo ũgoka wathira waikaranga hanini. Ũmwe ndũkoragwo wĩ thĩna, no ũngĩkorwo wĩna concern, nĩ wega kũrorwo, kwĩrwo ĩĩ kweli nĩ twarora na hatirĩ thĩna, nĩguo ũkorwo wĩ comfortable. Okay. Amir from Murang'a. My problem is mimi huona colors kila mahali na kuumwa na kichwa ikiacha. Hiyo inaweza kuwa ni shida ya macho? No ũkorwo nĩ thĩna wa maitho, na no ũkorwo nĩ migraine headache, na no ũkorwo rĩngĩ ona nĩ thĩna ta wa pressure ya ritho, tondũ rĩrĩa mũndũ agĩa na pressure ya ritho rĩ, onaga tarĩ nĩ arĩagwo nĩ mũtwe kana ritho rĩgatura, na nĩ onaga tarĩ rainbow, marangi marĩa ma rainbow ma mũkũnga mbura. Nĩ onaga maũndũ ta macio. Angĩona ta ũguo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo, na no athiĩ ningĩ arorwo, tondũ rĩngĩ no akorwo rĩngĩ ona arona ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ ta migraine headache. Ũguo mũndũ ta ũcio ndingĩmwĩra aikare atathiĩte kwamba kũrorwo. Na rĩu ningĩ nĩ athiaga akarorwo kana cells iria cioyaga cikoragwo cikĩdeal na ũhoro wa bright light na colours rĩ, kana hena thĩna. Ningĩ advice mũndũ ũcio athiĩ onekane. Hi Wambo, my son anakuanga na jicho moja ya right haioni vizuri. Ako na 16 years. Uliza daktari nini inaweza kuwa ni shida. Aha. Mwana ũtonaga wega nena mĩaka 16? Ĩĩ. Wambui, mwana ũcio na mĩaka mĩingĩ ya gũikara thĩ ĩno gũtũkĩra niĩ nawe. Na koguo mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Number one, no akorwo rĩngĩ ndarona wega na ritho rĩmwe, nĩ ũndũ no rĩkorwo rĩna kĩndũ ta short sighted, rĩkorwo rĩtirona wega nĩ ũndũ hihi wa maũndũ mangĩ correctwo na kĩ na mĩwani, na kana rĩngĩ ritho rĩu no rĩkorwo rĩna thĩna ona tũwĩtaga keratoconus. Cornea yake ĩgakorwo nĩ njeke makĩria ya ũrĩa yagĩrĩirwo. Handũ ha gũikara na shape njega, ũgũkona nĩ ĩtungĩte ũguo, ĩgathondeka kĩndũ ta cone. Angĩkorwo mwana ũcio ndarona wega ritho rĩu rĩmwe, nĩ wega kwamba kũmenya nĩ kĩĩ gĩtũmi, nĩ ũndũ ũngĩkorektwo no ũkorektwo na mĩwani. Angĩkorwo nĩ keratoconus rĩ, thikũ ici nĩ ĩrekwo nginya LASIK na ĩgacoka ĩgakorwo ĩrĩ njega. Kana hihi no akorwo rĩngĩ hena thĩna ũngĩ ũratũma mũndũ ndakae kuona wega. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora hatigakorwo hena gathĩna na harĩa. Na ingĩra mwene mwana ũcio atĩrĩrĩ, kaba ateng'erete ndagaikare, tondũ kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo, na tũtikwenda tuge aimbĩrwo. Nĩ arehe mwana ũcio twambe tũrore ritho rĩu rĩmwe rĩramwĩra arega kuona nĩ ũndũ wake. Wow. Haya, hi Wambo and daktari. My son orire maitho nĩ kũnyua ethanol. Nowadays nĩ arona hanini, no na tũmĩthia twa maitho, tondũ nĩ twatigĩte gũthiĩ thibitarĩ, no nĩ twanjĩrĩirie kiriniki rĩngĩ. Oh, yeah. Kana no twanjĩrĩrie kiriniki rĩngĩ, maybe the question he. Aha. Ndarĩ kuo rĩrĩa kũrĩa Maĩ Mahiũ andũ aitũ aingĩ morire maitho nĩ ũndũ wa kũnyua njohi ya mũthemba fulani. Ndirauga njohi nĩ njega, na ndirera andũ matikanyue, na ndiramera manyue, no njohi nĩ kaba kũnyua okorwo nĩ nginya ũnyue, ũnyue ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki. Kwĩna njohi ingĩ irathondekwo igakorwo rĩngĩ okorwo nĩ ta ethanol, ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno, na yakorwo ĩ igũrũ mũno kiwango kĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ, ĩ mũndũ anyua nĩ ĩthiaga kũnyitana na ĩgathũkia nerves, tondũ nĩ ĩthiaga kũnyitana na indo imwe ithondekete nerves, na mũndũ ũcio angĩũra maitho nĩ ũndũ wa ethanol, rĩmwe mĩkiha ĩyo ya kana mũkiha ũcio wa optic nerve nĩ wagaga gũcoka kawaida, na mũndũ ũcio rĩngĩ no ore maitho kaimana, kana no Ngai no amũiguĩre tha acoka coke hanini angĩkorwo nĩ aikarĩte kahinda karaya na ndarĩ arona wega. Rĩmwe no yage gũcoka. Ndikwenda gũkwĩra ndĩngĩcoka, no chances nĩ limited. Ũguo andũ arĩa maranyua haha nĩ kũreka ndĩmatare tu, ndĩmere atĩrĩrĩ, please, okorwo no nginya ũnyue, tondũ wĩ na bata na maitho macio maku, nyua njohi ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki. Ndũkae gũthiĩ kũnyua njohi cia ibangoro ũguo, tondũ imwe ndũramenya ethanol kana Ĩ kĩwango kĩrĩkũ harĩ standard na ĩrĩa ĩtĩkĩtio nĩ Kenya Bureau of Standard. No ĩngĩkorwo ndĩroretwo wega, no ĩgũthũkie, na to maitho tu, ona no ĩtũme nginya ũte muoyo By the waku way. na nginya ona ĩtũme ũrĩa ũreciria. Please, ũguo ingiuga kana gaka kana mwana ũyũ rĩ, nĩ atwarwo athiĩ arorwo rĩngĩ, tũrore optic nerve yake ĩhana atĩa, na rĩngĩ hingo nĩguo tũngĩhota kũmũ advice mũno Tengĩ yarĩ makĩria. Na kũrĩ ikamba-inĩ yetagwo kuona mbe, no nayo rĩu mũndũ akĩona mbere makĩũraga maitho othe othe. Othe, Othe, you know, tondũ mũndũ ũcio ũrathondeka njohi, na njohi nĩ ĩrumagwo maita maingĩ. Ah, ndarĩ tha na mũndũ. And actually ũngĩkĩaga mbeca rĩ, na gũtirĩ mũndũ wa kĩrabu ũngĩgĩkwĩra komba atĩ nĩ ũkarĩha rũciũ. You're right. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega tũngĩgeria gũkwĩra atĩrĩ, ona njohi icio ciagĩrĩire rĩ, hatirĩ njega. At the end of the day, no ta landirondi, landirondi nĩ arĩ ndũgũ na mũndũ waga mbeca. No wehere. Unaenda ũgathiĩ gũthiĩ. Ngwatanĩro yanyu nake nĩ mbeca. Aha, exactly. So, hi Wambo, naitwa Magi kutoka Kiambu. Niko na mtoto wa 1 month na nusu. Anatoa vitu za white kwa macho. Kumpeleka hosi nikapewa dawa ya kumweka inaitwa metacycline na hazijaisha bado, nitafanyaje? Araria ũhoro wa matongo. Matongo nĩ harĩ matongo moru na nĩ harĩ matongo mega. Angĩkorwo nĩ sticky yellow discharge gwĩ kana gataninĩte that year, that days ke within one month, kana kau kagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo thibitarĩ ihenya nĩ ũndũ wa mũrimũ twarĩtie haha ũhoro wa ophthalmia neonatorum, na no ũtũme mũndũ ore maitho. No angĩkorwo nĩ matongo maya mangĩ ma kawaida, no ĩkorwo rĩngĩ nĩ bacteria tu ya kawaida, na koguo ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, akorwo nĩ arathiĩte thibitarĩ na matirĩ marathira, nĩ acokie mwana okuo rĩngĩ, amwĩre atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ tũramũhete ndawa ĩno na ndarĩ araigua wega, nĩguo marore mamenye nĩ kĩ. No nĩ wega ona ũgĩkaga ũguo ũka make sure mwana maitho macio make nĩ matheru wega. Okay. Jicho langu limefura upande wa juu na kusikia kama iko na kitu inatembea ndani. Shida ni nini, daktari? Good. Kũigua ta kwĩna kĩndũ kĩrathiĩ ritho na hatirĩ, ona warorwo hatirĩ, no ĩkorwo nĩ ndariri ya allergic reaction. Ũkaigua ta kwĩna kĩndũ na gũtirĩ, ũkaigua ta ũkwenda gwĩthũa na gũtirĩ, na ona wethũa ũkaigua kaũruta kau ũguo. Number two, nĩ atwĩra ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ kũimba ritho. Macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Kũigua ta kwĩna kĩndũ na kũimba haha igũrũ nĩ tofauti. Kũimba haha igũrũ, wĩimbo no ũkorwo nĩ wa kawaida, kana wĩimbo ũcio no ũkorwo nĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩ kĩndũ twĩtaga chalazion. Angĩkorwo gacĩra karĩa kamwe karĩa karehaga tũmaguta kuma meibomian gland kũrehe ritho nĩ kahingĩku rĩ, nĩ kaimbaga. Accumulation ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ hau. Angĩkorwo nĩ kahingĩku gacĩra kau na kaimba rĩ, tũgetaga chalazion. Kau nĩ kahingo kage gaika, na ndariri ciako nĩ ndũkũigua, no kuona tu nĩ karaimba, ndũraigua gwĩthũa, ndũraigua ruo, ndũraigua atĩa, na nĩ gaikarĩte, nĩ gathiaga gakehingũra kehinga. Tũmwĩraga ĩtũmĩre warm compression, o gwĩkĩra gatambaya kahehu maĩ-inĩ. Gakaigĩrĩra. Gakaigĩrĩra. No angĩkorwo nĩ kawĩimbo goka oro rĩmwe within 2 3 days, nĩ karatura, nĩ kaimbu, nĩ gatune, kau tũgetaga stye. Nĩ twagĩrĩirwo rĩ, kau tũthiaga tũkahe mũndũ na ndawa na gagathira. No angĩkorwo nĩ kawĩimbo o gothe karamũhe wasiwasi na nĩ gaikaru rĩ, nĩ athiĩ arorwo nĩ ka mũthemba ũrĩkũ. No nĩ ũndũ wa kũigua ta kwĩna kĩndũ rĩ, amba wĩthambe na maĩ mahehu na ũreke maĩ macio matonye ritho thĩiniĩ. Kwarema rĩ, hingo ĩyo nĩguo ũngĩ seek medical advice. Nĩ kĩ hihi kĩratũma njigue maitho makwa matarĩ na hinya na ndona ũtheri ngaigua kũgwa, ndagĩtarĩ, please? Handũ hau rĩ, nĩ ekwenda kũrorwo kũigua kũgwa. Kĩũria kĩu no tũremwo nĩ gũcokia wega haha, nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ ũraigua kũgwa rĩ, na ndũrona wega rĩ, no twĩyũrie kana hena thĩna ũngĩ, tondũ nĩ harĩ mathĩna maingĩ mũno mangĩcũngĩrĩria. Mangĩcũngĩrĩria kwaga kũigua, kwaga hinya, Na gũtũgũga, kũgwa na kũigua ũtarĩ na hinya. Na tondũ thaa ici tũtirĩ na background information, tũtingĩhota gũcokia kĩũria kĩu wega. I get you. Thank you. That's a wise doctor for you. I get you. Rũhuho rwa nduthi ũgĩtwarithia kana ũkuĩtwo nĩ nduthi rĩ, no rũrehe kũra kwa maitho? Kawangu kuma mwena wa Kieni Nyĩrĩ. Thank you. Ũcio nĩ mwanake mwega, ũcio nĩ mũndũ ũracaria, na tũrenda andũ marathiĩ gũcaria magetũma. Na ithuothe, especially andũ arĩa anyinyi ona arĩa akũrũ, nĩ tũratũmĩra nduthi mũno, na nĩ njĩra njega mũno ya gũtũma tũkinye wĩra-inĩ kana harĩa tũrathiĩ gũcaria na mĩtũkĩ. Ndiũĩ tũkuga atĩa Wambũi, nĩ ndĩrathiĩte Rwanda kahinda kanini kĩndũ ciumia 2, na nĩ harĩ kaũndũ karangenirie na ũtwarithia wa nduthi kũrĩa. No nginya we ũratwara nduthi wĩkĩre helmet. No nginya we ũrakuo nĩ nduthi wĩkĩre helmet. Na gũtirĩ mũndũ ndũgakĩrie mũndũ ũngĩ mũkuo mũrĩ erĩ. Mũndũ wothe ũrakuo nĩ nduthi rĩ, tafadhali ĩkĩra helmet yaku. Na wekĩra rĩ, gũithia gĩcicio gĩkĩ kĩa helmet gĩkũgirĩrĩrie. Rĩrĩa ũrakuo nĩ nduthi ũracemania na tũtomba, ũgacemania na rũkũngũ, ũgacemania na tũnyamũ tũingĩ mũno twĩ rĩera-inĩ, ona pollen, na tuothe tũroka tũtonyete maitho maku. Na wona twatonya maitho maku rĩ, angĩkorwo nĩ nding'o ĩngĩgĩkũgũthe na hinya rĩ, ritho rĩu no rĩũre, kana no rĩrware, kana no rĩgĩe kĩronda. No wakuo ũguo tondũ nĩ wacemania na tũrũkũngũ na tũrũhuho na tũnyamũ tuothe twĩ rĩera-inĩ rĩ, no ũgĩe na kĩndũ gĩa kũigua ta ũkwenda gwĩthũa, kũigua ta kwĩna mahuti, nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ tũra react na maitho maku. Wakuo nĩ nduthi na ndwĩkĩrĩte indo icio cia kwĩgirĩrĩria rĩ, maithori maku maroka makuĩtwo nĩ rũhuho rũu matindĩkĩtwo mathiĩte, ũguo ritho rĩaku rĩgatuĩka dry. Ũguo no ũigue dalili icio ciothe cia kũigua ta kwĩna mahuti, kũigua ta ũkwenda gwĩthũa, ritho gũtunĩha, gũita maithori, na nĩ ũndũ maithori macio nĩ makuo meherio, ũguo ritho rĩaku ti rĩigũ nĩ rĩũmũ. Kĩu no gĩtũme maũndũ macio mothe mekĩke. Tageria na gwĩka atĩrĩrĩ, hingo ciothe wahaica nduthi-inĩ ĩkĩra helmet na ũgũithie kĩ, na ũgũithie gĩcicio kĩu. Na akorwo ti ũguo rĩ, ũ make sure nĩ wekĩra protective glasses ta sunglasses cia gũkaba wega. Hingo ĩngĩ tũgĩũka ũgatwĩra kana nĩ waiguire wega kana waiguire atĩa. Wow, thank you Dr. Kibe. So gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgĩcoka twĩna ciũria nyingĩ makĩria na nĩ tũgũkorwo tũgĩcicokia ona tuokorwo rĩu kahinda gatarĩ kũraya. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Njĩtagwo Beatrice Ngatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ ndonire mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara Thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi? Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Welcome back. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ ũmũthĩ hita rĩngĩ no ũrigwo nĩ atĩa tũracokia ciũria, na nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na mahinda rĩrĩa tũkoragwo hita rĩngĩ topic nĩ yatuĩka extensive, koguo tũtigĩaga kahinda ga gũcokia ciũria nyingĩ ta ũrĩa kwahoteka. Nĩkĩo tugaga mũthenya ta ũmũthĩ ũgakorwo ũmũthĩ nĩ wangũ na kĩ nĩ wangũ githĩ tiguo na njoherera atĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ ni kujibu maswali ya mwananchi na kulingana na vile unauliza. Na twĩna Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital, ndagĩtarĩ wa maitho ro ndũmwe na gũthĩnja maitho, na ona nginyagia nĩ ũnjire nĩ ũthomithagia. Tucoke tuke haha kĩũria namba 11. Ndathire thibitarĩ ĩmwe famous ngĩoparĩtwo ritho rĩa right, ndagĩtarĩ rĩ akĩndinia optic nerve na ritho rĩu rĩkĩũra and I became blind completely. Torie ndagĩtarĩ ingĩka atĩa kana is it reversible? Ndingĩhota gũcokia kĩũria kĩu Wambui no ũrĩa kĩarehwo. It is well. Nĩ ũndũ optic nerve optic nerve ndĩrĩ ritho-inĩ. Optic nerve ona rĩrĩa tũrarora ritho rĩ tuonaga the head of the optic nerve. Optic nerve yumĩte na kũrĩa hakiri-inĩ ĩgoka ĩgereire ĩgoka ĩkaumĩra ritho nĩguo yoe ndũmĩrĩri. Ũguo nĩ haha tũramĩona o haha the head, toguo rĩu ũrandora ũranyona haha. Ndũngĩtinia optic nerve na hau ũguo. Ũyũ no ĩthire gwĩkwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkaga neurosurgery ũrĩa ũthĩnjaga mũtwe, tondũ optic nerve nĩ ta rũhĩ rwakwa ngũroretie ũguo ũrona haha. Optic nerve ĩna gũkũ ũguo gũtinio optic nerve ĩyo no mũndũ akorirwo areka neurosurgery. No gũkorwo rĩngĩ hena kĩndũ rĩngĩ atanyitire wega, na mũndũ ta ũcio nĩ ingiuga nĩ wega angĩũka kana athiĩ thibitarĩ nĩguo atarĩrio wega nĩ kĩĩ gĩekirwo, tondũ no ũkorwo nĩ thĩna wĩ optic nerve inĩ haha, the head of the optic nerve, no ti atĩ nĩ optic nerve yatinirio. Good. Tũgũthiĩ kĩũria namba 13 tondũ namba 12 nĩ kĩnyitanĩte na ciũria tũcoketie hau kabere. Hi Wambo, please please, mama kona diabetes na aliambiwa achinjwe macho ati amebakisha 20% apotee macho. Mnawezaje jaribu na yeye na pengine mnaweza muadvise aje? Good. Tũtiendaga kũgeria, twendaga gwĩka. Na tutajaribu na yeye nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ritho ti rĩa gũthakwo narĩo, no ũthakwo narĩo rĩũre. Diabetic, cukari nĩ ũthũkagia ritho, na nĩ ũthũkagia ritho na kũrĩa thĩinĩ, na no ũthũkie ritho kaimana na njĩra nyingĩ mũno. Angĩkorwo nĩ arĩ na njĩra ĩriũkĩte nĩ ũndũ wa cukari, no ĩrutwo na thĩnjwo na one wega o ũrĩa onaga. No angĩkorwo na kũrĩa thutha rĩa iria cia mũico cia thutha piũ ĩtagwo retina nĩ irathiĩ kũrekania, mũndũ ũcio no age kuona, na angĩaga gũthondekwo ritho rĩu no rĩũre piũ. Na mũthondekere nĩ tofauti, rĩngĩ erirwo nĩ egũthĩnjwo, rĩngĩ gũcokia retina icio, retina ĩyo ĩnyitane wega, kana erirwo nĩ egũcinwo kana nĩ kũheo ndawa, maũndũ ta macio ũguo. Angĩkorwo nĩ mũndũ wa cukari, ndingĩenda aikare ona ate marĩgu, athiĩ na ihenya mũno ndagate marĩgu, nĩguo rĩrorwo, tondũ cukari diabetic no ũthũkie ritho. Na twĩra atigĩtie 20%. Kĩrĩa kĩratũma atigie 20% rĩ, hihi nĩ cukari na kũrĩa nĩ kũrekarĩtie kana nĩ njereri. Ingĩmwĩra ndakae gũikara, nĩ athiĩ na ihenya mũno arorwo. No na mũndũ wĩna cukari rĩ, nĩ athĩnjagwo ritho rĩake kana mũndũ handũ hothe, provided cukari wake no atuĩka controlled wega. Okay. Thank you. Rĩu nginya wathomithia mũndũ ngĩona ũtakiuma hakuhĩ na ũhoro wĩgiĩ diabetic eye. Aha. Hi daktari, my eyes have white ring around a big black part. Is it a disease? Thank you. Kĩũria kĩu ona Ona ndũreterera ndĩkie kĩu. Kĩu nĩ kĩega mũno. Ũngĩrora ritho na amwe nĩ mahĩtanagia makauga atĩ nĩ njereri. Aca. Warora ritho rĩa mũndũ rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ rĩirũ. No twakinyia mĩaka ĩngĩ rĩ, no wone hena karing karathi gathirũrũkĩte haha igũrũ. Mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ no akorwo ena karing. Warora kĩuma gĩkĩ ũkona tarĩ karing ke hau ka white. Kana mũndũ wĩna thĩna ta mũrimũ wa cukari angĩ nĩ magĩaga nako. Ona ũngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa kwĩ riũa rĩingĩ kana kũmũ rĩ, nĩ ũkuona nĩ marĩ karing kau getagwo anka cineris. Anka cineris ti mũrimũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũra advance na mĩaka, nĩ ũndũ no tũrathiĩ tũgraduatĩte, na kuoguo rĩ, karing kau ka white gagokaga hau igũrũ rĩ, just o kĩũma-inĩ kĩu kĩa black hau ũguo ũkona gathiũrũrũkĩte, ũcio ti thĩna, ndakae kũigua kĩmaka. No angĩigua nĩ araigua kĩmaka rĩ, mwĩre ambe oke nĩguo ndĩmũconfirm ndarĩkia kũmũrora wega, kana athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho ũngĩ nĩguo amwĩre ĩĩ ĩno nĩ anka cineris na ndĩrĩ na thĩna. We anka sene? Anka cineris. Cineris nĩ kuma kuga senile. Senile nĩ kuga gũkũra. Ndikwendaga gũtamũka ũguo tondũ tũtirenda gũkũra. Onawe Wambui ndũngĩenda gũkũra, ona ndikwenda gũkũra. Nĩ kwanja kwa ndacokio twendi. Twendi ndĩrakwĩra merira marĩa mamwe ngoragwo namo. One. Kwanja njokio cukuru ndingĩarĩria mũndũ ona katurwa kau ga prefect ndingĩkenda rĩngĩ nĩgetha hote gũ concentrate na gĩthomo seriously. Good. You know when you're a prefect nĩ hĩndĩ rĩu ĩhitaga mũndũ, you're so much alert on other things, tondũ nĩ ũrĩũka kũũrio nĩ mwarimũ, deputy senior teacher na the you know, so rĩu ũgakoraga rĩmwe nginya mathomo maku nĩ matuĩkaga affected ũtekũme. No rĩu nĩ hĩndĩ ndĩra realize then it was a priority tondũ hena tũirio special, twĩgwĩka duty, you know, hena tũũndũ, but now it is not a promotion. It is not a promotion. No ndigakiuge atĩ ciana iria mwĩ cukuru mwĩ prefect muge Wambui atwĩrire ta aca, wereke ũgakinya haku wĩmenyere haku, but seriously mũndũ adiscoverga later. Right. You know, so niliambiwa macho yangu iko na shida ya nerves, inaweza tibiwa? Angĩkorwo nĩ thĩna wa nerve, nĩ gũkwenda kũmenyekana nĩ kĩ gĩtũmĩte mũndũ ũcio agĩe na thĩna wa nerve, tondũ nerve no ĩthũke nĩ ũndũ wa indo nyingĩ. Hihi rĩ, kwĩna pressure? Tondũ angĩkorwo nĩ pressure yatuĩka exerted on the optic nerve, nerve nĩ ĩgũthũka. Nĩ gũthondekwo, no ũthondekwo pressure nĩguo nerve itikae gũthũka. No ũkorwo rĩngĩ na kũrĩa thĩinĩ kwĩna kĩndũ kĩhihinyĩte, nĩ ũgũthondekwo nĩguo ningĩ kĩu kĩratindĩka kĩeherio na nerve yaku ĩkorwo ĩ sawa. Ũguo nerve no ĩrehwo nĩ maũndũ maingĩ, na kuoguo rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenywo nĩ kĩĩ kĩratũma nerve yake ĩthũke. Ĩĩ no ĩthondekeke twarĩkia kũmenya nĩ kĩĩ kĩrarehe, tweherie kĩu, nerve yaku ĩkorwo ĩ sawa. Ndiũĩ kana nĩtũgũcoka harĩ anka senedis. Haya, hayo Wambo, salimia Dr. Patrick Kibe, naitwa Joel from Murang'a. Shida yangu ni macho yangu haioni mbali na katikati, kuna kitu ya white na ya black na kuna kalea kameform ka white, then macho ina change inakuwa red na haina uchungu, ni kujikuna tu, na niko na miaka 18. Please ndasaidika aje tafadhali? Aria ũhoro wa white at the center. No rĩa kugĩte white at the periphery. Yes. So there is. Icio nĩ indo tofauti. I like that. Icio nĩ indo tofauti. Na mũndũ wothe wĩna kanyamũ ke white haha center Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo na ihenya mũno, tondũ kangĩkorwo ke haha center karinganĩte na komoo kau karĩ o hau thĩiniĩ, na kamoo kau karĩ o hau thĩiniĩ tũgetaga pupil, hau nĩho ũtheri wothe ũgeragĩra. Ũguo kangĩkorwo koma kau kahũĩti kau ke haha mbere rĩ, no gatũme mũndũ ũcio age kuona. Na koguo rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩkĩ gĩtikae kũrorwo nĩ kĩrĩ gĩtikae gũkorwo nĩ kĩrema. Na angĩkorwo nĩ kĩrema kĩ handũ ta hau ũguo rĩ, aitha no ekwo surgery, kĩũma kĩu kĩeherio, koma kau angĩkorwo ke center. Na akorwo ti ũguo, nĩ kũrĩ angĩ mathiaga rĩngĩ ũkona iris nĩ yatinatinio ũguo nĩguo onagĩre haha. So ũcio nĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũikara mũciĩ ona hanini. Angĩkorwo kahwaiti ke at the center of the eye, nĩ athiĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho na mĩtũkĩ. Aya, haha 17 tũgakorwo nĩ kĩũria ũtũthomithagia maita maingĩ mũno, atĩ ona ko ndorio no ndĩgĩcokie, no rĩu tondũ nĩwe ndagĩtarĩ tũkorio atĩrĩrĩ, please assist, macho ikiwa dry, what is the solution? Dry eye. Dry eye, kweri wambui, nĩ tũmĩcokerete haha maita maingĩ, na nĩ twarĩtie nginya itũmi cia gũtũma mũndũ akorwo arĩ dry na maitho dry. Na ũrĩa ingĩmũ advice, number one, nĩ no agũre artificial tears. Nĩ ekĩraga artificial tears ya gũtũma ritho rĩake rĩtuĩke lubricated. Number two, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra sunglasses cia gũtinia ũtheri na hacoke hamenyekane nĩ kĩ. Gwĩ kahinda kangĩ tũrathomete ũhoro wa thyroid eye disease, ĩngĩ tũramĩtaga grave disease, na onayo no igua nĩ ĩrehaga dry eye. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũthiathiĩte na tũmĩaka rĩ, no ũkorwo composition ya maithori make, tũmaguta hatirĩ, kĩu no gĩkorwo nĩ gĩtũma akorwo nĩ maũndũ ta macio. No twarĩtie hingo ĩngĩ kana tũgacokia kĩũria nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakuo nĩ nduthi kana maratwara nduthi, ũndũ wa gwĩkĩra protection nĩguo rũhuho rũtikae gũkua maithori macio. Ũguo rĩ, ingĩra mũndũ ũcio no ekĩre artificial tears, protective glasses, agĩkuo nĩ nduthi agakorwo nĩ ekĩrĩte helmet na ĩna gĩcicio kĩu, na angĩona still no ĩra persist rĩ, nĩ athiĩ arorwo. Thank you, daktari. Aya, Wambo sasa na daktari warutwo njereri na nduone wega thutha ũcio rĩ, arabu atĩa? Good. Ũcio I can tell, ũcio nĩ jamaa, ũyũ nĩ jamaa, ũtirĩ mũtumia ũngĩandĩka ũguo, ĩyo nĩ jamaa. Arabu arabu rĩu, arabu rĩu ugire atĩa nginya makĩenda mũirĩtu? Arabu rĩu ũraugire atĩa? Na ndanakũria ũndũ, nĩ gũkũria arakwĩrire atĩrĩrĩ, ndona wĩ mwega, coke atĩa? Arabu rĩu ugire atĩa? Na hatirĩ ũndũ akũrĩtie. But the Dr. Kibe, somebody needs to teach our men kalanguage ga gũtwetha, tondũ nĩ mũtwethaga na rĩmwe kĩranjugũ gĩtareta mũndũ. Nĩ anjĩ arabu atĩa? I arabu atĩa? Rĩu ũraugire atĩa? Na nĩ rĩa kerĩ tũrona na ndĩraugire atĩa atĩa, niĩ ũtarakĩnjĩrĩte nĩ ũranyenda. Arabu no menya ithuĩ atumia agĩkũyũ tũroraga kandengĩrĩra ciana, ena tondũ mbia. Nakuo, sorry to say, responsibility na research yakwa from the Ministry of Homes and the Heritage, Ministry of Heritage, no ĩrũgamagĩrĩra kĩ social and culture and gender, ĩna mũndũ ũgwĩtwo thaa ici irarĩ na Florence whoever ũrĩa warĩ tene gĩũke ĩrathamio, ndiũĩ ĩna thaa ici. Kikuyu men Twerei kũrekia ciana. Tũtirĩ handũ twathire tũkĩrwo ũrĩa ũgathiĩ kũũria mũndũ atĩa kana atĩa, na angĩ nĩ andũ ega mũno. Ĩĩ, wona akũria arabu atĩa na we nĩ mwega rĩ, ĩtĩkĩra tu. Nĩ twendaga karangũnji kangĩ. Ritho rĩa mũndũ kana gĩcicio kĩrĩa gĩakwa na kĩu gĩaku gĩtarĩ na gĩthĩnje nĩ gĩkoragwo kĩna power yakĩo. Na rĩrĩa mũndũ athiĩ gũthĩnjwo, nĩ twambaga gũthima power ya gĩcicio kĩu gĩake nĩguo tũmenye tũgwĩkĩra power ĩrĩkũ. Rĩrĩa tũrathiĩ na kũrĩa nja icagi-inĩ, rĩmwe tũtithimaga, mũndũ nĩ ekĩragwo gĩcicio na akanjĩrĩria kuona. No kĩngĩkorwo gĩtirĩ na power ĩrĩa yagĩrĩire haswa rĩ, mũndũ ũcio ndekuona wega. Na koguo mũndũ ũcio korwo ndekuona wega rĩ, no athiĩ na athimwo rĩngĩ na aheo mĩwani na anjĩrĩrie kuona wega. No akorwo rĩngĩ ndonire wega nĩ ũndũ rĩngĩ njereri ciake rĩ ciarutirwo nĩ ũndũ nĩ harĩ na gathĩna kangĩ. Angĩkorwo tarĩu nĩ mũndũ wĩna njereri na cukari rĩ, na arutwo njereri rĩ, still mũndũ ũcio nĩ ekuona no ndekuona we ũguo. Itũmi ciĩho nyingĩ. Harabu atĩa, thiĩ ũrorwo nĩ kĩ kĩratũma wage kuona wega. No tũkũhe mĩwani. Ĩĩ. No nĩ harĩ gathĩna kangĩ, ĩĩ, nĩ ga cukari, ĩĩ, no tũthondeke kau. Arabu atĩa, nĩ ndacokia. Ah, tareke tũhinge break ya kerĩ, njũrie eroreri atĩrĩrĩ, mwĩroreri especially ya mũtumia mũgĩkũyũ kana mũirĩtu wa rika rĩakwa gũcoka thĩ, ah, mũgĩkũyũ, let me kenjũria airĩtu a mĩaka twambagĩria kũhika twĩna mĩaka kĩ 20. 20 is too early. Nĩ tene. Nĩguo mararĩkia university. Nĩ nyonaga itumia airĩtu matũtũmagĩra haha mena 21 years. Amwe nĩ hingo Akĩũria ndagĩtarĩ gynecologist kĩũria akauga pregnant. So can we deal with 20s? No twarie hau ũguo na ũmenye maturity nĩ yacokire thĩ nginya na mwaka mũndũ nĩ aragĩa nda na mĩaka ĩigana ũna na nĩ atuĩka mũtumia. Ũguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩrĩa tũmenyerere harĩa tũraria, no njuge atĩrĩrĩ, tũtikwenda kuga nĩ ha. Reke tuge age ĩyo. So we Tũtamũke begin age from ĩyo. 24, the gynecological clock One. of when to bear the children. So kuma mĩaka 24 mũndũ hihi ta rĩngĩ ĩtĩkĩrĩte kũhika rĩ, nginya mĩaka ũguo gathiĩ 60 kana nginya 80 angĩkorwo wĩ kũu nĩkuo ũrenjerwo mbuĩ rĩ, no ũtwĩre namo tuĩke honest kana waikarire kũu atĩ nĩ tondũ nĩ worio wega ĩ, atĩ karangũnji nĩ wareherwo wega kana tũmahũa atĩ kana karomansi kana atĩ kanda nginya ya kũkĩra na kĩ gũtirĩ bethe ona mũtitũgũragĩrwo na kĩ. Wambui, reke Ngũria ngũteithie. arabu atĩa rĩu ũrakiugire atĩa ngũtigĩte ndaharĩria. Reke ngũteithie Wambui, tigai gũthikĩrĩria tũrũgano tũu. Nĩ kũrĩ andũ mathomeire kũũria tũrũgano tũu na ti athuri ega. No nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ tũrangũnji tũu, no nĩ mũthuri mwega mũno ũgũkwenda akũrore na akũre na ndagagũikĩria kara. Ona hatarĩ tũrangũnji, no nĩ kũrĩ andũ mangĩthomera tũrangũnji tũrĩkũ. No ndirauga nĩ tũru, aca, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũtigakorwo tũu nĩtuo gĩthimo. Haya, nĩ mwakĩhotanĩrwo nĩ Dr. Kibe, well and good. No karuga andũ aitũ ĩ, na tũheo na you know tũndũ ĩ, apart ĩ, ta rĩu na nĩndĩrarehe nyama mũciĩ rĩ, na nĩ ndĩhĩte mbiru ciothe rĩ, rĩu thĩna waku nĩkĩ na nginya nĩ ngwakĩire. But you see, we need you home, we need that presence, we need kid. Maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria, ngwĩciria macio nĩ ngwaria na Njeri, wareke twaranĩrie na madam producer wa mo nĩgetha marehe topic ta ĩyo. By the way, he bata because nĩtũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũgathiĩ haraya. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngũgĩ wa Thiong'o na Micere Mũgo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Hihi nĩ ũretha mũgũnda kĩrorerwa na wa thogora mwega? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Rafiki Gardens mweke-inĩ wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti ici ciĩ Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 750,000 na oroho kaheo mũbango wa marĩhi wa o nginyagia mĩeri 5 kũndũ kũhoreru na kwĩna maũndũ mothe marĩa ũngĩbatara. Na andũ aitũ a diaspora tũroha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa 7 mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Rafiki Gardens. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Honorable Njoroge Kururia mũmbunge wa Gatundu North nĩ aramenyithia andũ ake kuongerereka kwa bursaries na atĩ akarekereria ceki cia mirioni 60 gatano gaka mweri 27 ka Mwangi office ya MP thaa 4 cia rũcinĩ na iheanĩtwo ta ũũ. Arutwo othe a secondary ciothe cia day maraheirwo ciringi 5,000 o mũrutwo. Arutwo othe a secondary cia boarding maraheirwo ciringi 7,000 o mũrutwo. Arutwo othe a colleges na university maraheirwo ciringi 8,000 o mũrutwo. Arutwo arĩa special maraheirwo ciringi 15,000 o mũrutwo. Na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Andũ matanyihĩire 15 nĩo marakuire mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira, rĩrĩ magana mangĩ marahonia nguraro. Bamĩrĩ cia arĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩa endwa ao. Onjoria gũkaya nĩ kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. So this is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic. Na borithi kuga mĩrũrũngano ya ira ĩrarĩ na itanya rĩa kũgarũra thirikari. Andũ arĩa matharire Lea matinabucha kumwe marahingũrire na macabi. And by the way, Nick, congratulations in advance because you are a failure. Get out. We ngoro yakwa ũkĩritũhĩirwo nĩkĩ? Ũrathĩnĩka ũguo nĩkĩ ũrĩ thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre mwathani nĩgũkorwo no ũrĩ mũgoca owe mũhonokia waku. Rĩrĩa wĩna matarania, Ngai nĩwe mwĩhoko waku. Na nĩkĩo tabarĩra ya Rurumũka o kiumia ĩkoragwo ĩgĩkũhe mwĩhoko, gũgwĩkĩra hinya, gũkũmĩrĩria kũhetũkĩra mahunjio, nyĩmbo cia gũthathaiya, tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtukanio mwaki mwaki ti kũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ twacoka na harĩa harabu atĩa mũtirĩ mũratũcokeria kana yo aingĩrie na arabu atĩa kana yo hita rĩngĩ no akĩreheirwo tũheo kana kaũndũ you know, there could be a different, you know, generation, we never know. So but rĩu ĩrĩa yũĩkaine ya arabu atĩa rĩ, wacoka kũingĩra nyũmba nĩguo ũrora kande ũkona na ndiarorĩte wega. So allergies za macho zinaletangwa na nini, Dr. Kibe? Asante. Yeah. Ũcio nĩ ũria kĩũria kĩega na ndanoria arabu atĩa no nĩ atũria wega atũria atĩrĩrĩ, allergy irehagwo nĩ kĩ? Allergy nĩ kuga atĩ ritho rĩaku nĩ rĩraga kũiguana na kĩndũ fulani kĩrĩa kĩ rĩera-inĩ. Kĩndũ kĩu no gĩkorwo nĩ rũkũngũ, no rĩkorwo nĩ rũhuho, no gũkorwo nĩ kĩro, no gũkorwo nĩ fumes iria ciothe ciĩ gũkũ rĩera-inĩ, ona nginya mathabuni marĩa tũratũmĩra. Ũguo nĩ indo nyingĩ mũno ingĩrehe allergy cia kuma na nja ciatonya thĩiniĩ. Na ningĩ no kũrĩ andũ makoragwo arĩa makoragwo mena allergy ya mwĩrĩ still no ciumena na kũrĩa thĩiniĩ. Na mũndũ wothe wĩna allergy aiguaga dalili ta gwĩthũa, kũigua ta kwĩna mahuti, maitho gũtunĩha, gũita maithori. Na tũngĩka atĩa? Mũndũ ũcio no ethambe na maĩ mahehu na akareka maĩ macio matonye thĩiniĩ. Kwarema rĩ, nĩ kũrĩ ndawa mũndũ aheagwo cia mĩthemba tofauti tofauti na mũndũ ũcio agakorwo nĩ ekũigua wega. Na ningĩ no aheagwo protective glasses cia gũtũma mũndũ ũcio kĩrĩa kĩragirĩ kĩrareact na maitho make gĩtigatonye thĩinĩ wa maitho. Okay. Kĩũria number 26 twĩna Kevin kuma Gatanga anasema nilifanyiwa cross linking for keratoconus. Yes. Keratoconus, keratoconus, eh? Na nikapewa glasses but I'm still struggling. Problem inaweza kuwa ni gani? Asante. Rĩrĩa mũndũ akorwo na keratoconus, thĩna wa keratoconus nĩ kuga cornea yake kana gĩcicio gĩkĩ kĩ haha mbere nĩ weak na nĩ gĩcĩpĩte tarĩ gakoni. Ndiũĩ gakoni tũngĩgeta atĩa na Gĩkũyũ, gaikarĩte ũguo na ũguo rĩtirona wega. Cross linking nĩ njĩra ĩmwe. Kĩndũ kĩa mbere no aheo, nĩ aheagwo contact lenses soft kana hard contact lenses, na ciarema rĩ, mũndũ ũcio no athiĩ ekwo cross linking ta ĩyo. Na ĩngĩrema rĩ, tondũ nĩ kũrĩ remaga piũ rĩ, nĩ mathiaga na mbere na magekwo kĩndũ gĩtagwo corneal graft. Corneal graft kana keratoplasty nĩ gũcenjia cornea ĩno yake agekĩrwo cornea ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ, ti ya mbũri kana ya kĩ ũrĩa andũ maugaga, ya mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũcio akagĩra. Ũguo cross linking no ĩrege, na ĩngĩrega tũthiaga ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gwĩka kĩndũ ta corneal graft. Okay, haya Wambo, uliza daktari kuhusu lazy eye. Lazy eye na Gĩkũyũ nĩ ritho kĩgũta. Lazy eye nĩ kuga atĩrĩrĩ, ritho rĩrĩ rĩmwe rĩ rĩtikinyanĩirie ikĩro rĩa rĩrĩ rĩngĩ, rĩrĩ rĩrona wega, rĩrĩ rĩtirona wega, na nĩ rĩanjagĩrĩrio harĩa kĩambĩrĩria rĩrĩa optic nerve ciaku itarĩ irakũra wega. Wona wokĩra okorwo maitho, andũ arĩa makoragwo mena ritho rĩrorete mwena ũyũ na rĩrĩ rĩngĩ rĩrorete straight rĩ, ritho rĩrĩ rĩrorete straight rĩngĩaga gũthondekwo tene nĩ rĩkwaga gũkinyia ikĩro rĩa rĩrĩa rĩrĩ rĩngĩ, tondũ hakiri nĩ kũiginwo ritho rĩu rĩta atĩ ndakũrora ũguo Wambui handũ ha rĩrĩ na rĩrĩ rĩrehe mbica ĩyo nyone Wambui ũmwe, rĩrĩ rĩrarehe Wambui, rĩrĩ rĩkarehe gĩtĩ haha. The brain is going to nĩ kũiginwo ritho rĩrĩ, na rĩa iginwo rĩgũtũra ũguo maica maku mothe, na nĩrĩo tũrĩtaga lazy eye kana amblyopic eye. Ũguo mũndũ wĩna kana kena maitho matarona wega marũngĩrĩirie agĩrĩirwo nĩ agatware gathondekwo na ihenya mũno kũgirĩrĩria rĩtikae gũtuĩka amblyopia kana lazy eye. Aya, twina rĩrĩ, twina Kevin, nimefanyiwa surgery ya ndio ĩno, ndagĩtarĩ nĩ ĩrĩkũ? C3R no wamenyita C3R, eh? Na bado na struggle kuona vizuri hata baada ya kupewa specs. Shida inaweza kuwa ni gani, daktari? No toguo waigua tũkĩaria ũhoro wa cross linking na no ũhoro wa cornea, na yageria gũthondekwo angĩona ndarona wega rĩ, agĩrĩirwo still nĩ acoke kũrĩ ndagĩtarĩ ũcio ũcio wamwĩkire, nĩguo mangĩona ndĩra improve rĩ, no maone kana nĩ mamũhe mĩwani nĩ gũcenjia, na wona yarema rĩ, then they can go for another higher surgery. Ĩĩ. Koguo he bata kurora haya. Nĩ Twina wega, kĩũria nĩ kĩngĩ wega, kĩa optic nĩ wega, nerve. nĩ wega. Brayo koria atĩrĩrĩ kuma Mwea, niulizie daktari, hata kama inakaa funny question, if mtu for instance akatwe optic nerve, anaweza poteza uwezo wa kuona? Aha. Optic nerve andũ nĩ kĩ? I don't know. Reke njarie optic nerve nĩ kĩ. Ah, ndaigua nĩ wakuma Nĩ wakuma kĩ Mwea. Mwea. Andũ a Mwea nĩ kũrĩ kĩrĩma kĩ mwena ũyũ na kĩrĩma kĩ mwena ũyũ, haha haha nĩ mũkuru. Nĩguo tũkĩre kuma kĩrĩma gĩkĩ gũthiĩ mũkĩra ũrĩa rĩ, twĩkĩraga ndaraca atĩ nĩguo ũkĩoka ũtũmĩtwo kuma mwena ũyũ ũgoka ũgereire hau ũgakĩra ũgathiĩ mwena ũrĩa. Ũngĩũkĩra rũcinĩ ũkore ndaraca ĩyo nĩ ĩgũire nĩ ũndũ nĩ kurire mũno yathiĩ rĩ, nĩ ũkũhota gũkĩra mwena ũrĩa? Ndũngĩhota gũkĩra nayo gũkĩra mwena ũyũ. Narĩo ritho rĩaku rĩ, gũka hakiri ciaku na haha thutha thutha tondũ nĩyo center ya kuona rĩ, he ndaraca. Ndaraca ĩyo nĩyo tũmĩtaga optic nerve. Ũguo ndũmĩrĩri ĩroka ritho, ĩkauma ritho ĩkagera ndaraca-inĩ ĩyo ĩgathiĩ na haha hakiri-inĩ. Ndaraca ĩyo ĩngĩkorwo ĩtuĩkĩte rĩ, hakiri itikũnyita ndũmĩrĩri o yothe, ũguo ritho rĩu ũgũkorwo rwĩ gĩtumumu. Ũguo optic nerve nĩ ndaraca, na ĩngĩkorwo ĩndinie kana ĩndinĩku kana ĩthũkĩte kana ĩkagwa, hatirĩ message ĩgũkinya, ũguo ritho rĩu nĩ gĩtumumu. Na koguo rĩ, optic nerve nĩ ndaraca, na ndaraca ĩyo rĩ ĩngĩtuĩka ndũngĩona. Na nĩkĩo kĩratũma tuge atĩrĩrĩ, tondũ optic nerve ĩthondeketwo nĩ nyama ciĩtagwo nĩ nyama ciĩtagwo neurons rĩ, neurons ingĩkua iticokaga. Na nĩkĩo kĩratũma mũno twarie ũhoro wa kũgirĩrĩria. Okorwo mũndũ ena cukari, okorwo na mũndũ ena pressure ya ritho, tũgirĩrĩrie nĩguo ndaraca ĩno ndĩkae gũthũka, tondũ yathũka ndĩthondekekaga. Koguo rĩ, ĩngĩtuĩka ndũngĩona, ndaraca ĩyo ĩngĩgwa ndũngĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩa. Nĩ ũguo, na mũndũ ndekũhota gũkorwo agĩka atĩ. Haya daktari, nimekuwa nikifollow keenly, mtoto amezaliwa na jicho limeangalia kando, can it be corrected? Can the child have some headache? Asante. Ũngĩkorwo kiugo kĩu kĩũria kĩu oria nĩ maitho marĩa makoragwo marorete mwena, kengeza, na Gĩkũyũ tũmetaga congo, na korwo matiendaga tũgũtamũka rĩtwa rĩu. Atĩ warora ũguo ũkona ritho rĩrĩ rĩrorete na gũkũ, nĩ rĩthondekekaga na mwana ũcio ndakae gũikara mũno. I'm not a specialist wa macio, no nĩ njũĩ ndagĩtarĩ wĩho na akoragwo Gĩkũyũ, na wona wathiĩ kũrĩ we rĩ, wĩra wao nĩ ũcio wa gũthondeka maitho macio makarũngwo nĩguo kana kau gatikae kũgĩa na amblyopia Kana lazy eye. Gatarĩ karakinya atĩ nĩ gakũra, atĩ nerves icio itingĩkũra rĩngĩ rĩ, gathiĩ gacokio. No gacokio na njĩra ya gũthĩnjwo, na nĩ kũrĩ angĩ macokagio na njĩra ya kũheo mĩwani. Ndaruga nginya kĩũria namba 70. Hi Wambo, ngoragwo na njereri maitho merĩ, no njũre maitho? Kũra maitho nĩ kuga atĩ ndũrona. Mũndũ wothe ũtarona nĩ ũndũ wa njereri, njereri ingĩthĩnjwo irutwo hatarĩ thĩna ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ ekuona. Na koguo ingĩmwĩra ona ndakae gũikara, nĩ athiĩ athĩnjwo, na ekwanjirie gũthĩnjwo ritho rĩrĩ, one nĩ arona narĩo, acoke rĩrĩ rĩngĩ, one nĩ arona narĩo. Njereri ciate maitho hatarĩ thĩna ũngĩ, mathondekwo mũndũ nĩ onaga. Aya, 69. I have light sensitivity. I cannot drive at night. What might be the problem? How can I get cured? Ndangĩhota gũtwara ũtukũ. Angĩkorwo ndonaga ũtukũ, ũcio nĩ thĩna twĩtaga night blindness, na ekwenda kuonekana. Angĩkorwo nĩ ũndũ wa light sensitivity, nĩho wonaga tũkĩhe mũndũ mĩwani ya gũthoma, ya gũtinia ũtheri ũrĩa wa kũmũrĩkwo nĩ ngari. Mĩwani nĩ ĩkoragwo na anti glare kana nĩ ĩkoragwo ĩna blue block, no kona mũndũ ũcio nĩ arahota gwĩka atĩa, nĩ arahota gũtwara angĩkorwo no light sensitivity ũtukũ. No angĩkorwo nĩ gũkorwo atonaga wega rĩ, ũtukũ rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrorwo ndĩkae gũkorwo nĩ thĩna wa night blindness, na nĩ ekwenda kuonekana nĩguo kũmenyekane thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ. Night blindness yũkaga rĩrĩa cells iria ciĩna harĩa thĩinĩ ciĩtagwo cones. Cells iria ciĩtagwo cones nĩcio ikoragwo cikĩrora, cigĩconcern na ũhoro wa bright light na color vision. Angĩkorwo na icio ingĩ ciĩtagwo rods nĩ cia one dull light. Angĩkorwo itirahota gũcenjania wega rĩ, mũndũ ũcio akoragwo rĩngĩ na thĩna, na nĩguo ũcio rĩngĩ ũkaga night blindness, na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Good. Hi Wambo, mimi macho yangu nikiangalia mwangaza ya stima usiku kwa umbali naonanga taa ikiwa kubwa sana, yani round. Shida yangu ni gani? Good. Nĩ athiĩ, no iguire tũkĩaria ũhoro wa halos kana ũhoro wa rainbow. Nĩ athiĩ arorwo pressure ya maitho make, tondũ ndiũĩ nĩ wa mĩaka igana ndanatwĩra. Aca. O tiga pressure nĩ nyitaga nginya ona twana tũnini, no ũngĩigua kiugo ũguo nĩ mũndũ ũrahota kwĩyarĩria, nĩ mũndũ mũgima. Nĩ ingĩ request mũno na nĩ ingĩenda mũno athiĩ, na ndiramenya ena kũ, tondũ korwo e hakuhĩ na harĩa arĩ no ndĩmwĩre rĩngĩ thibitarĩ ĩrĩa angĩthiĩ arorwo na ahote kwĩrwo, no nĩ athiĩ arorwo nĩguo hatikae gũkorwo hena thĩna ũngĩ wĩ underlying. Okay. Curious 67, please ask the eye doctor what could be the problem of persistent cause of pimples or stress on the inner part of the eyelids. Eyelids also appear swollen all the time even after continuous use of antibiotic eye drops, ciĩtagwo moxifloxacin. Good. Ndingĩenda kuga mũndũ atũmĩre antibiotic, tondũ antibiotic nĩ cia kũraga bacteria, na koguo ĩyo arekĩra hau ũguo ndawa ĩyo nĩ antibiotic na ndagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra more than 7 days. Angĩkorwo hena kũimbĩrĩra kũrĩa ritho thĩinĩ wa kĩmone, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ athiĩ arorwo ndakae gũkorwo rĩngĩ ena allergy. Mũndũ angĩkorwo na severe allergy na kũu ũguo thĩinĩ nĩ kũimbagĩrĩra tũnyamũ tũtũ twĩtaga gobstones, tũnyamũ tũimbĩrĩire, na angĩkorwo nĩ tũimbo tũngĩ tũnini tũnini rĩ, nĩ athiĩ arorwo nĩ tũimbo twa mũthemba ũrĩkũ na ndakambe gwĩkĩra antibiotics. Na twina kĩũria kĩngĩ Wambo. Sasa mũthuri wakwa nĩ athiaga dialysis, no auma session yake nĩ aturagwo nĩ maitho mũno nginyagia akaremwo nĩ kwaria. Ndawa nĩ kĩ na nĩ kĩ gĩtũmi? Rĩu rĩ, dialysis, tũraria ũhoro wa dialysis, ũguo nĩ kuga Ya higo higo. Ciake itiraruta wĩra. Na rĩrĩa higo, nĩ kĩ higo ciĩkaga? Higo ikoragwo cia gũthambia thakame, kũruta impurities thĩinĩ wa thakame, ikaruta, tondũ higo nĩcio cia gũthambia. Na tondũ itiraruta wĩra rĩ, ndarahota gũthambia thakame yake wega. Athiĩ kũrĩa dialysis mekĩrwo ũguo rĩ, angĩ nĩ maiguaga me so weak, okay? Na nĩ ũndũ thakame yake ĩrathiũrũrũka mwĩrĩ wothe. Rĩngĩ no akorwo rĩngĩ ndarona wega auma kũu, rĩngĩ nĩ macomplainaga ũguo, no after a while ũkona rĩngĩ nĩ akorwo arĩ mwega. Ti maitho makoragwo mena thĩna ona hanini, aca. Nĩ ũndũ kĩndũ kĩrĩa ekwo nĩ kĩndũ kĩra nĩ mwĩrĩ wothe, tondũ tũraruta gĩko kĩrĩa gĩothe kĩ thakame-inĩ. Ũguo nĩ tũra interfere na ũrĩa mwĩrĩ wake ũrutaga. Ũguo ti ũndũ na maitho. Tikĩo kĩratũma, tondũ nĩwaigua aratwĩra o rĩrĩa auma kĩ auma kũrĩa. Dialysis, yeah. Ũguo rĩrĩa ataumĩte atarĩ kũrĩa rĩ, ndarĩ na thĩna. We, Ũguo maitho no ndakwĩra. makorwo matirĩ na thĩna ona hanini. Na ndirikanie mwĩrori nĩ mũrehera tabarĩra ya dialysis oro haha, at least nĩgetha one ũrĩa gwĩkagwo. Na reke ngwĩre, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, ndagĩtarĩ. Eh? Mũndũ ũtonete maũndũ mamwe rĩ, no ũtĩkage life just for granted. Okay, o mũndũ akĩrĩ thabarĩ yake ĩrĩa matwaranaga na Ngai, na rĩmwe gũtiagaga tũndũ tũgũkora mũtũrĩre-inĩ ũkaigua gũ complain, no acoka ningĩ waririkana maũndũ mamwe ũkĩra Mwathani, hey, nda reverse kũnegena gwakwa. So ndagĩtarĩ, twĩna kĩũria kĩa rĩrĩ: jicho ya left imetilt, nimeenda kwa macho na haijakuwa sawa. Ime? Imetilt, ime ũguo ũguo, tilting, tilting, tilting. Aha. Ũguo rĩtirĩ align. Rĩtirĩ aligned, exactly. Ũguo nĩ kuga maitho make matirarora hamwe. Nĩ kĩ gĩtũmi? Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ kĩ gĩtũmi, tondũ mũndũ ũcio ũroria nĩ mũndũ mũgima. Nĩ kĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ritho rĩrĩ rĩkorwo rĩtekũrora rĩrĩ rĩngĩ rĩ? Nĩ kaũndũ goka ĩ, kana nĩ kaũndũ atũire nako? Angĩkorwo nĩ kaũndũ goka, nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũcario nĩ kĩ gĩtũmi, tondũ mũndũ angĩkorwo rĩngĩ ona hena kanyamũ gaku gatindĩkĩte kana kahinyĩte nyama ĩrĩa ĩkontrolaga maitho nĩguo marore mbere kana igũrũ kana thĩ, ĩkorwo ĩ hihinye, no age kuona wega. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya yanjĩrĩirie rĩ. Akorwo nĩ mũndũ ũranjĩrĩirie oro rĩu rĩ, nĩ ekwenda kũrorwo, tondũ no wone nginya onakĩrwo nĩ ekwenda kũhũrwo nginya mbica tũmenye nĩkĩ. Akorwo nĩ kana kanina gatũire ũguo rĩ kuma gũciarwo rĩ, rĩngĩ no gũkorwo nĩ harĩa iciarĩro gaciarirwo karĩ ona kengeza, ona kangĩcokio rĩngĩ no ũigue mũndũ ũcio akiuga ndarona wega still. Ĩĩ. Kana karĩa ngũkwĩraga, kana kũrĩa matu explanation ĩyo waheana ya ũguo waheana ya gũkorwo hita rĩngĩ rĩtiratũma ritho rĩthiũrũrũke wega. Exactly. Ĩyo nĩyo thĩna ũrĩa wagathondekire. You're right. Yeah, so na kwarĩ tene, it was 2021, tondũ no Equity Afya marĩ gũkũ kuma rĩ 2021, 2 and 3 there. Alright, so tũthiĩ haha harĩ rĩ, wamba ũtorie ndagĩtarĩ. Rĩu haha nĩho ndĩrenda tũnyitane na ritho rĩrĩa gũtilte. Wamba ũtorie ndagĩtarĩ, ritho gũtuĩka atĩ nĩ detached nĩ kuga rĩtingĩthondekeka rĩngĩ? Nĩ niĩ Elijah Ng'ang'a kuma Kinangop. Ndagĩtarĩ, ritho gũtuĩka detached nĩ kuga atĩa? Atũmĩra Aha. detach, no angĩuga rĩngĩ nĩ retinal detachment. Detachment yũkaga rĩrĩ, ritho rĩkoragwo rĩna rĩa ithatũ, na rĩrĩ ya thĩiniĩ mũno rĩ ĩtagwo retina. Na retina rĩ ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ tũrĩa twĩrĩ tũnyitanĩte ũguo, na ti kũnyitana kũnyitana biũ ũguo, atĩ tũrĩa tũtũ hangĩũka ũndũ rĩ no tũtigane. Ta mũndũ wĩna cukari rĩ, diabetic rĩ, nĩ agĩaga na retinal detachment. Na detachment ĩyo rĩ nĩ kũrekania gwa tũrĩa tũtũ twĩrĩ tũtona harĩa retina. Tũkarekania atĩa? Twarekania ũguo nĩguo tugaga nĩ agĩa na retinal detachment, tondũ tũrĩa tũu twĩrĩ nĩ twarekania. No tũtingiuga the eye is detached. Kũ detach nĩ kweherania. Ũguo kuga ritho nĩ detach nĩ kweheria, rĩgakorwo rĩtinyitanĩte na mwĩrĩ. Ũguo ndĩrageria gwĩciria arageria kwaria ũhoro wa retinal detachment. Angĩkorwo na retinal detachment, nĩ ĩcokagio nĩ vitreoretinal surgeon, tondũ angĩkorwo harĩa hena gathakame, mathiaga makaruta, magacoka magekĩra silicone oil haha, ĩgatirĩka karitina kau karĩ karĩa kau ũguo gagaikara kanyitanĩte. Na mũndũ wĩna retinal detachment ndagĩrĩirwo nĩ gũikara mũno, tondũ angĩikara ĩditachĩte ũguo, rĩngĩ ona athiĩ eherio nĩ akaga kuona na ritho rĩu. Ũguo ingĩmwĩra okorwo ĩrokire oro rĩu rĩ, ta nĩ ateng'ere athiĩ athondekwo na ihenya na ihenya nĩguo ritho rĩake rĩtikae kũra. Ndũgĩtũhe ũtaro wa maitho wa you know wa your parting shot. Good. Ũmũthĩ twaria mũno mũno, andũ ndaigua makĩaria ũhoro wa diabetic, na ndaigua makĩaria ũhoro wa optic nerve. Diabetic na optic nerve nĩ itwaranaga, nĩ ũndũ ciothe ciĩna harĩa thutha, na ingĩaga gũthaitĩrwo mũndũ no ore maitho. Rĩrĩa mũndũ akorwo na cukari rĩ, na cukari ũcio nĩ ũrathũkia maitho rĩ, ona ũtarĩ ũrathũkia maitho, nĩ anjĩrĩrie kũroragwo maitho make tene, o mwaka rita rĩmwe, o mwaka rita rĩmwe wĩ wa cukari, nĩguo gathiĩ kũrorwo. Tũngĩona nĩ haragĩa gathĩna rĩ, no tũ intervene na tũgũteithĩrĩrie. Na njĩra ĩrĩkũ? No tũgerie gũ control cukari waku, kana okorwo nĩ kũraura na kũrĩa thĩiniĩ, no tũgũthece cindano ciana cia ritho na kũrĩa thĩiniĩ, kana okorwo ti ũguo no twĩke laser. Na kũngĩkorwo nĩ kũrarekania rĩ, no tũgwĩke repair retinal detachment. Na angĩkorwo wĩna pressure, pressure ya ritho nĩ ĩthũkagia optic nerve kaimana. Anjĩrĩria kũrorwo pressure yaku ya maitho wakinyia mĩaka 40 nĩguo tũgerie kũrigĩrĩria, tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo ritho rĩaku no rĩũre, na kũrigĩrĩria tugaga nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Thank you so much. Tũgũtigĩra hau, ona mũgĩkũyũ nĩ ugaga waga gũtiga ndwĩkora, koguo no mũhaka ũtige nĩgetha ũgakora, na nĩ tũkwenda gũgakora tabarĩra ya mũthenya wa rũciũ, na tũkũririkanie atĩ hĩndĩ ciothe wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tamaka, ndũbataraga gũtinda ũkĩũmenya atĩ rũciũ na kiriniki atĩ anga nĩ ũhingĩirwo gĩkĩ, anga nĩ ũranyua ndawa irĩkũ thaa cigana. Acio mothe makoragwo arĩ kĩrathimo ũtarona. Rĩrĩa mwaroria mũndũ nĩguo ũmenyaga haiya ĩti itherũ. So nĩkĩo ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Bye bye, God bless you. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno, nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo, Ruiru Thika Super Highway, Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku Ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amuka. We, amuka. Nĩ ndeciragia atĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Andũ matanyihĩire 15 nĩo marakuire mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira, rĩrĩ magana mangĩ marahonia nguraro. Bamĩrĩ cia arĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩa endwa ao. Onjoria gũkaya nĩ kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. So this is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic. Borithi kuga mĩrũrũngano ya ira ĩrarĩ na itanya rĩa kũgarũra thirikari. Twacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa kerĩ thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa maratabania mũthenya wa ira kũrĩ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ, mũthenya o ta ũrĩa mĩrũrũngano ta ĩyo yahanĩkire mwaka ũmwe mũhĩtũku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmenyithia maumĩrĩra ma mĩrũrũngano ya ira, bamĩrĩ itiganĩte igĩkaya nĩ endwa ao kũgurario, angĩ gũkua, ahũri biacara nao taũni-inĩ itiganĩte magĩthiĩ na mbere na makaya mao, na makaya macio mothe nĩ tũgũkũmenyithia ũrĩa maikaire. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Trace Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩanjĩrĩria ikuũ iria ciumanĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanĩirio mũthenya wa ira tarĩki 25 mweri wa gatandatũ ĩrũgamĩire 15 kana andũ 15 nĩo makuĩte gũkinya rĩu, na ũhoro nĩ kũringana na gĩkundi kĩa Amnesty International kĩrĩa gĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, abithaa a borithi kana riboti kuma kũrĩ commissioner yugĩte atĩ andũ ana nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ. Wangũi wa Mwangi no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Rũkũngũ rwa mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatano ĩrĩa ĩrathire nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ mataũni-inĩ matiganĩte rũkĩgwa, thengia wa gũkorwo matabanĩtio na muoroto wa gũtetia ikuũ cia andũ ethĩ iria cionekire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka wa 2024, no rũtigĩte na thutha ikuũ makĩria. Gũkinya mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa Aramithi, riboti cia ikuũ cia andũ matanyihĩire 15 nĩcio ciĩkĩrĩtwo mũkonde. More than 10 Kenyans were killed. Investigations are ongoing on the numbers and the circumstances. Mwena wa Matu gũkuĩte andũ 2, Emari andũ 2, Ongatarogai mũndũ ũmwe, Embakasi mũndũ ũmwe, Juja mũndũ ũmwe, Kikuyu mũndũ ũmwe, Moro mũndũ ũmwe, Olkalou mũndũ ũmwe, Nyeri taũni mũndũ ũmwe, Othaya ũmwe, Karatina andũ 2 na Ngara ũmwe. Tuliweza kuwa na majeruhi nini maafa ya watu 4 ambao wawili ni kule Karatina, mmoja kule Othaya na mmoja tuseme alikufia katika hospitali yetu ya hapa Nyeri akitibiwa. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto kĩa Amnesty International kĩgiritanĩtie nyingĩ cia ikuũ ici na maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa ũrakĩrĩria mateta marĩa makoretwo magĩtũma rũhonge rwa borithi rũmũrĩkwo kumana na kũhũthĩrĩra mũingĩ hinya mũkĩru. Makĩria ma andũ angĩ 700 nao nĩ matigĩtwo na nguraro itiganĩte, amwe magĩthiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, nao angĩ nĩ marigitĩtwo na makarekererio mainũke. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengiũ Wangui nĩ riboti. Onjoria taũni-inĩ ya Nairobi nao marokeire maithori na kĩgirĩko kũrũmĩrĩra mbica ĩrĩa marokeire ya nduka ciao ithũkangĩtio na makaiywo indo ciao na nginya kũngĩ gũgacinwo. Ahũri biacara aya rĩu makĩroteria kara thirikari ya kaũntĩ hamwe na nginya thirikari nene makiuga nĩ mangĩrahagĩkĩte mĩtaratara ya kũgitĩra biacara ici kuona ti rĩa mbere ũndũ ta ũyũ ũrahanĩka. Wambui wa Macharia ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mathaa manini tu thutha wa mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Nairobi, mbica ĩno nĩyo ĩtũngĩte onjoria arĩa marutagĩra wĩra wao taũni-inĩ, mĩrango ĩthũkangĩtio, indo ciao ikaiywo ona igathũkangio, na kũngĩ ona makora nduka ciao icinĩtwo. Nĩ ũndũ ũinamĩtie ngoro cia hũri biacara ingĩ, makĩria arĩa marutaga wĩra wa thimũ ona macini cia laptop mĩbutĩti-inĩ ya Mfangano, OTC na Koja, kuona nĩkuo kũrahutirio na njĩra nene makĩria. Tũkuma o kũrĩa igathiũrũrũka ũguo itingĩtwo na ndagĩka 10 icio ciratũra na kĩndũ 2-3 hours, na koguo nduka igĩtuo mathaa 2 3 rĩ, nĩ kuonania hena gathĩna. Tũtirĩ tũramenya nĩkĩ kĩratũmire gũthiĩ ũguo. We thought everything will be normal, but now yesterday ndio walivunja ya wakaingia waka nguo zenye zilikuwa zimefika hapa walitoa wakarusha nje, then zenye zilikuwa zinachomeka nje walirusha ndani ikawasha duka ya, so tuko tu hivyo. Maugĩte arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ andũ marebangĩte wega na matirarĩ hamwe na arũrũngani. Tũtingiuga nĩ agency nĩ tondũ ona andũ arĩa marakorwo makĩoneka nĩ andũ maroneka biũ marokĩte purpose yao marokĩte o gwĩka atĩa, kũnũha na kũiya. Kũringana nao gĩkĩ kĩrario kĩũnũhu kuona indo iria matanahota kũiya maratigire macithũkangia, na tiga nduka icio no maratharĩkĩire nduka ingĩ nene ta supermarket ona mabengi. Ithuĩ twĩ ta raia rĩ na andũ a biacara rĩ tũrorio kĩ ithuĩ ithuĩ tũtinoka maandamano macio, na korwo tũrarĩ Nairobi ĩno ira matingĩrahotire gwĩka mĩtugo ĩno yothe mekĩte. Gũkorwo atongoria nenda-inĩ nĩ mambĩrĩirie kuorotana nĩa maratũmĩte nyanake ici, ahũri biacara aya marauga nĩ ũndũ ũramekĩra kĩeha na makĩria kuona gatagatĩ ka mĩario ĩno gũtirĩ ũroka na kĩhonia ona kana njĩra cia kũmateithia gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Korwo wĩ hau na we wĩna TV ũrona nyũmba, wĩna thimũ yaku ũrona, wĩna kĩndũ ũrona, ũramenya kabisa atĩ nĩ kũiya ũraire. It shall not be well with you or your children. Matingĩhota gũkenera thigino ya ciana cia andũ arĩa angĩ. Ka investment mũndũ arekĩte na marũni na marĩa mangĩ ũkamũcokia zero, angĩona nĩ arwaru, angĩona maroka haha makaringĩka, mũndũ akora nduka yake nĩ bunje no kũringĩka araringĩka. Kwaria ũhoro ũrĩa wa ma nĩ tũthiĩte hathara ĩmwe nene mũno na tũtiũĩ angĩ aitũ tũgacoka biacara-inĩ na njĩra ĩrĩkũ. Kwoguo nao thirikari itũ ya Kenya nĩ wega mũno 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 makĩria makorwo makĩgitĩra biacara citũ. Makĩrogota matigari ma biacara ciao, ahũri biacara aya marĩ na mwĩhoko thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩgũkĩra na ĩtigĩrĩre ũndũ ta ũyũ ndũnecokera rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengiũ Wambui nĩ riboti. Bamĩrĩ itiganĩte nacio nĩ ithiĩte na mbere gũcakaya thutha wa endwa ao gũkua mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z. Bamĩrĩ imwe nĩ ithiĩte gũkũrana mĩĩrĩ nyũmba-inĩ itiganĩte cia kũiga mĩĩrĩ. Bamĩrĩ ici ciugĩte maita maingĩ andũ metagia kĩhoto kĩrĩa gĩtakinyanagĩra. Rĩu makĩũria rũhonge rwa gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA Gũtabania ũthuthuria bara nginyo wa maabithaa arĩa matabanagia ngero ici makĩenda moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho, amu amwe a maabithaa aya matabanagia wĩra wao ta birigiceni o ta mũtugo. Maithĩra Nduati wa Mwangi nĩ aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi, kũrĩa mĩĩrĩ makĩria 500 ĩigĩtwo ya arĩa maroragirwo mwena wa Pipeline, Rongai, Parklands, Kikuero hamwe na taũni-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, bamĩrĩ gũkinyaga ĩmwe kwa ĩmwe gũkũrana mĩĩrĩ yao thutha wa amwe ao kwaga andũ ao thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Ian Opango, mwanake wa mĩaka 17, aroragirwo mwena wa Rongai mathaa ma hwaĩ-inĩ thutha wa kũrathwo mũtwe na arakua hau hau, na mageria ma gwethana nake thibitarĩ-inĩ itiganĩte ũtukũ wa mĩrũrũngano, mwĩrĩ wake wonekete nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi. Jana alipigwa risasi kwa maandamano Rongai. Nikamwonyesha picha, akaniambia kijana hako ndio wanamutengele, wanamuogesha. Nikamwambia naweza kubaliwa kumuona, akaniambia sawa, acha akimaliza kumtengeleza utaenda kumuona. Nimeingia nikapata mtoto alipigwa risasi, iliingilia hapa na ikatokea na nyuma. Kevin Njau, mwanake wa mĩaka 23, nake aroragirwo mwena wa Kikuyu kũrĩa bamĩrĩ yake ĩkinyire mocarĩ-inĩ ĩno ya Nairobi mathaa ma mĩaraho gũkũrana mwĩrĩ. I don't know. He was, don't know what to say. Lakini what I want to say, I want justice for him because he was my everything. Like, I don't know what to say. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Kenneth Ouma, ũrĩa ũtararĩ mĩrũrũngano-inĩ, aracemanire na rithathi atararongoreirio akĩnogora mwĩrĩ jimu-inĩ ngoroba-inĩ ya kana na arakua hau hau. Rithathi iria irarekagĩrĩrio hatarĩ kĩharĩro nĩ maabitha a borithi makĩgeria kũingata arũrũngani. Alikuwa kwa gym. Sasa wakati wenye maaskari walikuwa wanarusha marisasi na ikaingia kwa hiyo nyumba ya ghorofa ya juu na ikampata, na hapo ndiye alifariki. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Molo, mũrutwo ũmwe wa thukuru wa sekondari wa Njenga Karume, mwanake wa mĩaka 17 wa form 4, nake ararathirwo arĩ nduthi igũrũ rĩrĩa arainũkĩte rũtha rwa gatagatĩ wa tamu. Aruta uniform rĩ, aracoka rĩu aragĩũka maroya nduthi, me nduthi igũrũ rĩ, nĩho ndekigua ararathĩirwo. Rĩu rĩ, ũngĩcoka uge atĩa? Ingĩhoya raici rĩu, raici ũyũ witũ rĩu, Ngai akĩmũteithie, amuonekanĩre, amũhe ũgĩ, matige gũtũmĩra rithathi tondũ nĩ mekũnina ciana, Nĩ kũnina mekũnina ciana, nĩ matige gũtũmĩra rithathi ona hanini. Nayo bamĩrĩ ya Brian Ndung'u, o mwanake wa mĩaka 17 ũrĩa ũroragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ mwena wa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua, ĩrauga ĩramenyire ndeto ya gĩkuũ gĩake nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa mbica ciake iranyagĩtio na kũrĩa ararathĩtwo mũtwe. Mwana wakwa ndarĩ bunjo, araumĩte o marũcinĩ, nĩ ahũraga mbica, nĩ arahũraga kamera, rĩu arathiĩte kĩwĩra. Niĩ nyitire riboti, ndĩranyitire riboti ira ũtukũ, kwahakikishwo rũcinĩ gwatuĩka nĩ ma. Na Brian nĩwe ũrahũrirwo rithathi, arahũrirwo rithathi ĩraumĩra mwena ũyũ njũ tondũ nĩ ndĩmuonire. Ona thingo cia magoti gũkũ bũrũri-inĩ igĩkiragĩra kĩhoto gĩa bamĩrĩ nyingĩ, aya maroria atĩ narĩ korwo rita rĩrĩ maũndũ no makorwo na ngũrani ya kũhanyũkĩrio kĩhoto kĩao thutha wa kũrwo nĩ endwa ao. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Thengiũ Waithera nĩ riboti ĩyo, nĩ riboti nditũ na riboti ĩna kĩeha kĩingĩ. Atongoria a makanitha rungu rwa ngwatanĩro ya NCCK nao nĩ makomithĩtie marũrũ marĩa marathiĩ na mbere kuoneka gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ kĩeha kuona bũrũri wa Kenya ũtuĩkĩte bũrũri wa gwathwo na gĩthũri na kũguoyohia mũingĩ. Marĩtio thutha wa ikuũ na nguraro iria ironekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatano, gũkũ makĩũria atongoria angĩ a makanitha gũkorwo magĩtabania magongona ma mwanya kiumia tarĩki 29 kwarĩrĩria maũndũ marĩa andũ ethĩ makoretwo makĩhĩtũkĩra. Gathoni wa Njihia ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ngwatanĩro ya atongoria a kanitha ya NCCK nĩyo ya ica ikuhĩ gũkũmithia hinya ũrĩa maabitha a borithi marahũthĩra rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Ningĩ no mokĩrĩire wongerereku wa mũtugo wa andũ kũnyitwo mĩgwate, makiuga ũtongoria ũyũ wa kũguoyohia mũingĩ ndũrĩ na kĩguni. Andũ a Kenya matigakire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamegiĩ harĩa marahihinywo, nao no nginya marie nĩgetha mauge atĩ kũgĩe na mũtaratara wa gũcenjia ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere, na tuge atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe mũkenya kũrũrũngana rĩrĩa kĩhoto gĩake gĩtaratwarithio wega. Marauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ nĩ kĩrĩa kĩhinyĩrĩrĩku na thirikari ndĩroneka ĩrĩ na wendi wa gũcenjia mĩikarĩre ya andũ. Let us demand that the national and the county governments end the culture of wastage, the culture of corruption, and instead focus on growing cottage industries as drivers for our economy. Ciĩgiĩ tabarĩra cia ũkũria iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ thirikari, NCCK yugĩte citirĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ na mbeca iria irahũthĩrwo ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo tabarĩra-inĩ cia bata cia ũthii wa na mbere. Na nĩ tũrona atĩ gũkũ nĩ kũhe andũ arĩa makamaikĩria kura mbeca, na nĩ tũĩ atĩ thirikari wĩra wake nĩ gwĩka mĩbango ya kũrehe mathomo, kũrehe maendeleo, ti kũheana mbeca ũguo iraheanwo ta ũrĩa mũndũ aikagĩria ngũkũ mbembe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ngio Gathoni nĩ riboti ĩyo. Na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ morĩtie thirikari ĩtige kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri, ũndũ ũrĩa marauga ũraiga bũrũri hatĩka-inĩ ona makĩria. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na nginya Fred Matiang'i makinyĩrĩire atĩ wanangĩki ũrĩa ũronekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũratabanirio nĩ nyanake cia kũrĩhwo nĩ thirikari. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Makĩaria marĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta thutha wa kũng'etia arwaru arĩa maragurarĩire mĩrũrũngano-inĩ, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩirie ũtongoria wa Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa mũingĩ wa bũrũri. Don't politicize security matters. That when it comes to security, let everything be done professionally and openly in the manner in which it ought to be done. Because this cutting of corners, sometimes when something happens, we always draw in politics, we blame others and so on and so forth. And then tomorrow, we behave as if nothing happened. Maugĩte nĩ gĩconoko kuona mũthĩ ũrĩa ũrabatiĩ gũkorwo ũrĩ wa gũtĩĩa arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku ũgarũrũkĩte na mĩoyo ĩngĩ ĩkora. Mũrigo ũrĩa maugĩte ũbatiĩ gũkuithio thirikari tondũ nĩ ũigĩrĩrĩki wayo kũgitĩra Akenya hĩndĩ ĩrĩa marakinyanĩria kĩhoto gĩa gĩgatiba gĩa kũrũrũngana. Na vijana wengi hawakuwa na silaha, ni wazi. Sisi wengine tulikuwa kule tukafanya maandamano, hatukuwa na silaha, tulikuwa twabeba tu bendera. And for William Ruto's government to make more families mourn again, to shed more blood on a day of commemoration, to us this is adding insult to injury. All they were supposed to do was to facilitate the commemoration. Nĩ mokĩrĩire mũtugo wa kũrĩhwo kwa nyanake kwĩhithania mĩrũrũngano-inĩ, gũtabania waganu na kũgera arũrũngani ngero, makiuga ũyũ nĩ mũbango wa thirikari o ĩrĩa ĩracoka kwerekeria kĩara atongoria a mũng'ethanĩro. And these are state sponsored, that you know where the money is coming from. When you introduce the politics of goonism, it's like riding the back of a tiger. No one is in control of those goons. So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata wote. Yeah, if you have facts about it, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us the story? I would like him to send, the way he sent Murkomen to go and look at the shops in CBD, let him come and see the kids who have got wounds, who have been shot, who are in bed in this place. Andũ matanyihĩire 15 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkua mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩratabanirio mũthĩ wetatũ, na angĩ kĩhĩri magatigwo na nguraro. Rĩrĩ magana ma andũ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Kenyatta na thibitarĩ-inĩ nyingĩ. Thirikari ĩrathiĩ na mbere gũthingatwo ĩtigĩrĩre kĩhoto kĩa aya magurarĩte ona arĩa morĩtwo nĩ andũ ao nĩ gĩakinyanĩrio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thengiũ Wangari na riboti ĩno. Nĩyo riboti ĩrĩa tũgũikĩrie nayo. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ, nĩtũracokereria na riboti makĩria tũgũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Ndĩrathũka wa rĩmwe na nwa ngũmwĩraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo cabati. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Honorable Njoroge Kururia mũmbunge wa Gatũndũ North nĩ aramenyithia andũ ake kuongerereka kwa bursaries na atĩ akarekereria ceki cia mirioni 60 gatano gaka mweri 27 ka Mwangi ofici ya MP thaa 4 cia rũcinĩ na iheanĩtwo ta ũũ. Arutwo othe a secondary ciothe cia day maraheirwo ciringi 5,000 o mũrutwo. Arutwo othe a secondary cia boarding maraheirwo ciringi 7,000 o mũrutwo. Arutwo othe a colleges na university maraheirwo ciringi 8,000 o mũrutwo. Arutwo arĩa special maraheirwo ciringi 15,000 o mũrutwo, na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Jumamothi nĩ tariki 28 mweri ũyũ, harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Kanitha nĩ kĩndũ kĩnyitithanĩtio thĩinĩ wa mũtwe ũmwe wĩtagwo Kristo. Kanitha ti nyũmba ĩyo mũthiaga, kũu nĩ ihoero mũthiaga, andũ mwĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ithuĩ nĩ ithuĩ mahiga me muoyo, tondũ nake nĩwe ihiga rĩrĩa rĩ muoyo, nĩwe the rock of ages. Nĩ Jumamothi ya tariki 28 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũmathĩire. Thirikari yugĩte mũrũrũngano wa tarĩki 25 wa Gen Z ndũrarĩ wa thayũ, ĩndĩ ũrabangĩtwo na gwakĩrĩrio nĩ ateti arĩa marĩ na itanya rĩa kũgarũra thirikari. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen maugĩte mũnene wa borithi na nginya rũhonge rwa DCI nĩ maratabania ũthuthuria nĩguo gũikia ngono arĩa mararĩhĩte arũrũngani nĩguo mathũkangie indo cia mũingĩ. Macio Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Ona ũrugarĩ wa mũrũrũngano wa Gen Z ũrĩa ũrarĩ kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kuma aruna ao moragwo tarĩki 25 mwaka mũhĩtũku ũtaborete. Thirikari nĩ yumĩrĩtie na kuga mũrũrũngano ũcio ũtirarĩ wa thayũ, ĩndĩ ũrabangĩtwo nĩ gĩkundi kĩa ateti arĩa marĩ na itanya rĩa kũgarũra thirikari. This is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. I want to confirm that what happened in Kenya yesterday was the most violent and the most anarchist day that we've ever had since the 2007 post-election violence. Atongoria thirikari-inĩ makĩmenereria mũrũrũngano ũyũ maugĩte andũ 10 nĩ marathĩtwo mũrũrũngano-inĩ ũcio na angĩ 400 makaurara ũru gatagatĩ-inĩ kao arĩ maobitha a borithi, ĩndĩ nĩ moĩ kanitha na mabarothi matingĩmenereria gĩko kĩu amu matirecirĩria bũrũri maũndũ mega. Mahakama zimechomwa, uchukuzi umetatizwa, na kwa hivyo tunauliza wenzetu wale mabalozi walikuwa wamechochea vijana kama hiyo kazi ndio walikuwa wanataka ifanyike. Is this a scenario which a section of church and foreign diplomats wanted and controlled? Thirikari yugĩte itanya rĩa arũrũngani aya rĩtirarĩ gũtetera iboto ciao, ĩndĩ kũthũkangia indo na cikaro cia thirikari ta mbunge na thingira wa iregi, o ũndũ ũmwe na kũiya matharaita ceceni-inĩ cia borithi nĩguo kuonania thirikari ndĩraruta wĩra. Beneath the banner of democratic rights, we witnessed a well-orchestrated campaign of political violence. What happened was not spontaneous. It was not random. It was deliberate, it was coordinated, it was funded, and it was premeditated and politically instigated. All the people who were responsible to inciting and organizing the chaos and mayhem had a target bigger than what was stated to be the target for yesterday's events. We will do whatever it takes to make sure that we don't return there again. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari yugĩte ndĩrĩ na mũbango wa kũrĩba arĩa marairwo na kũthũkangĩrio biathara Nairobi na taũni ingĩ. Thirikari ĩteterithĩtie atĩ mũrũrũngano wa Gen Z ũrakĩrĩirio nĩ ikundi cia ũteti na ateti arĩa marenda kwĩguna o ene, ĩkiuga ũthuthuria nĩ wambĩtie gũtabanio nĩguo kũmenya arĩa mararĩ thutha wa mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengiũ nĩ riboti kuma Nairobi tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũrũrũngano wa Gen Z mwena wa Karau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũracũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa ngari na nginya nyũmba cia thirikari nene o hamwe na thirikari cia kaunti kana ya kaunti ya Nyandarua gũcinwo. Ngari 26 cia thirikari ya kaunti, 9 cia thirikari nene o hamwe na obici cia bata iria nĩ hamwe na thitoo ya ũira ya ceceni ya borithi ya Karau nĩ iracinirwo. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Olkalau ũragarũrũkire na kũgĩa ngũĩ thutha wa ũmwe wao kũrathwo na arakua, na hau arũrũngani maranjĩrĩria gũcina wabici cia thirikari o hamwe na ngari. Gwathererũka ũmũthĩ aruti wĩra a thirikari matũngirwo nĩ kĩmako kumana na ngero ĩrĩa ĩragerirwo. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badirisha akiuga nĩ mathiĩte hathara nene na ĩrĩa augĩte nĩ macoketie na thutha handũ hanene. Haha mũrona ũguo ngari ta 26 nĩ hĩu mũthenya wa ira. Twĩna ngari ĩrĩa ĩtahagĩra ciana citũ cia secondary maĩ Otabuza. Twĩna ngari ĩrĩa ĩkuaga bataraitha yoka ya subsidy nĩgetha tũtwarĩrie arĩmi aitũ hakuhĩ matige gũthĩnĩka magĩũka gũkũ kũnene Olkalau. Ngari ĩyo ya ngirigaca ĩraheire na nĩ ngari njerũ. Twĩna ngari tũragũrĩte skiproda ya gũkua gĩko haha, ngari ĩyo nĩ hĩu. Pickup iria tũrakoretwo twagũra ngari njerũ na ingĩ irarĩ hau cia hau mbere, ngari icio ciothe nĩ irahĩire. Ũguo ndĩrenda kuga Nyandarua nĩ twacokio thutha ikinya inene mũno. Augĩte kũringana na mũtabanĩria wa ngero ĩyo kũronekana nĩ kũrarĩ na andũ matarĩ a Nyandarua mararehetwo kũu, na ũguo akoria honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra ageri ngero ĩyo nĩ maikio ngono. Andũ acio ti a gũkũ, andũ acio marĩ na mũbango wa gũtũnina na gũtũcokia na thutha, na no tũrarora tũkona nĩ ũrathiĩ ũgakora wabici ĩngĩ hau ndĩhĩte. Andũ angĩ ona makoragwo mena thĩna mũno na andũ a Karau, kwao ti kũhutie. Ũguo tũrorerwo ndeto ndĩgakorwo ĩna siasa thĩiniĩ na ndĩgakorwo nĩ hathara ĩrenda gũcũngĩrĩrio andũ a Nyandarua ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩyo. Mũnini wa komishona wa Nyandarua ya gatagatĩ Michael Loltua augĩte ngari na wabici cia thirikari nene nĩ ciracinirwo na akeranĩra atĩ ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie. Sisi kama idara ya security tunasema tutaanza uchunguzi, imeanza na tutafuata hadi tupate wale watu ambayo wako na nia ingine ambayo sio peaceful demonstration, na uchunguzi umeanza. Kwa hivyo tunaomba tu utulivu na watu wakae na amani. Mũigana wa ngari 26 cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩcio cirarĩkirie kwanangwo mũthenya wa ira. Gavana wa kaunti ĩno ndagĩtarĩ Kĩarie Badirisha akĩũria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ cieka ũthuthuria mbara nginyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ mũno Ngure nĩ riboti ĩyo. Tũgũtware kũrĩa mwena wa Thika kũrĩa ceceni ya borithi ya Makongeni ĩratharĩkĩirwo ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano na ngari 2 cia borithi iracinwo nĩ ekinaĩ. Oho onjoria a mwena ũcio wa Thika no hathara ya mamirioni ma mbeca maratara thutha wa biacara ciao gũtharĩkĩrwo nĩ mbatũni cia ekinaĩ iria iroire kanya ka mĩrũrũngano ya Gen Z gũtabania ũici ũcio. Monica Njoki wa Njeri nĩ aratarĩria. Ceceni ya borithi ya Makongeni nĩ ĩratharĩkĩirwo mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, na makĩria ma borithi 30 nĩ maragĩire na nguraro cia mwĩrĩ makĩgeria kũrũa na mbatũni cia ekinaĩ arĩa thutha ũcio marakorirwo magĩcina ngari ici 2 cia borithi. Aikari a Thika nĩ mamenereire ciĩko cia mbatũni cia nyanake iria irathũkirie biacara ciao na kũmatigana hathara ĩtangĩtarĩka, na thutha ũcio marethara na indo cia mamirioni ma mbeca. Twendagia mattress, twendagia gas, twendagia iratũ na indo ciothe na nguo na mĩbuto na nguo na indo ciothe iria makuĩte. Hathara nene mũno, kuma mirioni 5 matinatigia. Maũndũ maya mathiĩ ũguo nĩ megũthũkia mũno tondũ maiga nĩ maandamano nene ici. Okorwo marie na Gen Z maiguane kana rĩu andũ aya meterere, ona Gen Z ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, matigane na maandamano rĩngĩ, moe kura. Okorwo nĩ Ruto ũtarĩ mwega rĩ, makamũingata gĩthurano-inĩ na kura. No maandamano ti mega. Nĩ ngũria thirikari marũgamie biũ, marũgamie biũ. Aruti a wĩra nĩ mareganĩte na gĩko gĩkĩ na kuga atĩ nĩ ũndũ ũrongerera cumbĩ kĩronda-inĩ kĩa arũrũngani arĩa mararũrũnganaga na thayũ ta kĩririkano kĩa arĩa mahurũkire mwaka mũhĩtũku. No handũ haha maandamano mathiraga mathaa ma thinacara kũingĩ nĩguo tũĩ mũndũ ũyũ ũracoka gũka thaa 1 rĩ nĩ kwandamana arandamana kweri. Haha no hoe thirikari na kũhũthũkĩra borithi citũ na vitengo cia security. Mũndũ ũcio ũroka na nduma kwandamana rĩ, mũndũ ũcio ti mwandamani kana ti mũrũrũngani ta arĩa mauma kuo mũthenya. Na andũ acio maroka magetukania na andũ arĩa makũrũrũnganaga na thayũ magoka magetukania nao. Ithuĩ twaumĩra arĩa twainũka twatiga biacara citũ twahinga, magoka ũtukũ kũiya. Rĩu hau niĩ no nyende rũhonge rwa ũgitĩri ruoe mwerekera na njĩra njega mũno, tondũ mũndũ wothe ũroka na nduma thaa 1 gũka kũrũrũngana ũcio ti mũrũrũngani, ũcio nĩ mũici. Kuma hau no njuge atĩrĩrĩ, thirikari yoe wĩra ũrĩa wĩ wayo. Hamwe na ũthũkia wa biacara, riboti cironania atĩ anake erĩ nĩ mararathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, ũmwe ararĩ wa Juja na ũcio ũngĩ ararĩ wa Makongeni, na rũhonge rwa ũgitĩri rũtirĩ rũrakũrana gĩtũmi kĩa anake aya kũrathwo. Wonjoria mwena wa Nyĩrĩ onaguo nĩ ũrahutirio na njĩra nene, amu supermarket na bengi nĩ iratharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Thengiũ Monica nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩratabanĩrio mũthenya wa ira nĩ ĩratigire hathara nene thutha wa imaramari kũingĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo. Wabici nyingĩ cia thirikari hamwe na nginya biacara ikĩbunjwo na kũiywo mwena wa Molo. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Joel Kimani wa Njũgũna nĩ atũcorera mbica ya ũrĩa kũrahanaga. Thutha wa nditimũrano nene gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi ĩrĩa ĩratindire mũthenya wa ira mwena wa Moro, mbeũ njĩthĩ maracokire kũhithũkĩra wobici cia kaũntĩ harĩa marathũkangirie indo cia makiri ma mbeca, na thutha ũcio maramundia mwaki ngari 5 hamwe nayo arĩa thima mwaki ya Moro. Tukire ira muthenya wa maandamano kwina andu marokire guku maracina ngari ciothe, maracina nginya ngari ya mwaki, maracina ngari ikuaga takataka, maracina nginya ngari cia revenue, marathukia wabici cia municipality, cia ward admin na cia sub county administrator. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtigĩte motungata ma thirikari ya kaũntĩ ya Naikuru marũgamĩte mwena wa Moro thutha wa wabici hamwe na maratathi ma bata gũthũkangio. Ũmũthĩ na rũciũ services iraheanwo haha nĩ kwamba gũsuspendwo temporarily as we seek an alternative space harĩa andũ magũthiĩ kũrutĩra wĩra. Tũgũtũma lori nigetha yũke ĩteithie tondũ itinga rĩu rĩracinirwo rĩa Moro nĩrĩo rĩrateithagia andũ a Kuresoi South, Kuresoi North na Moro sub county ũhoro wa kũrogota gĩko thoko na mataũni maitũ. Ũguo noguo tũkwenda kuga, na tũhoe andũ a Moro makorwo na ũmĩrĩria na tũmere thirikari hamwe nao tũkũmateithĩrĩria harĩa tũkũhota. Arũrũngani acio maracokire kũhithũkĩra nduka ĩmwe ya supermarket taũni-inĩ ya Moro harĩa maratharĩkĩire mwene na gũcoka kũiya indo cia mũigana ũtoĩkaine. Maroka maramomora mũrango, marahũra na mahiga na marahũra ndirisha ciothe cia nduka na marahota kũingĩra na mangora thĩinĩ ndĩrauma na marahũra mũno, na arabu na kijana yakwa ararĩ haha nja na maramuhũra nake. Mũigana wa hathara ĩrĩa ndĩratara nĩ ta mirioni 3, na indo iria maraiyire nĩ indo cia electronic ciothe nĩ marakuire, indo nyingĩ cia utensil nĩ marakuire, na indo cia nduka, indo cia kũrĩa. Ũngĩrora ũrĩa maandamano macio mararĩ andũ maratũmĩtwo na nja, na nĩ tũracoka kũigua atĩ kũrĩ andũ mararĩhagwo ciringi 500, na andũ arĩa mararĩhaga 500 nĩ atongoria. No twende thirikari itũ DCI o make sure atĩ andũ acio nĩ manyitwo. Mambo ya kuvunja duka kama iko hapa nyuma na mabuchari za watu na maduka za watu, hiyo si tabia ya Molo, na mimi ninaomba enough is enough. Watu wafanye maandamano na amani, lakini waachane na mali ya watu. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrambĩtie ĩrĩa ya thayũ ĩracokire kũingĩrĩrwo nĩ nyanake iria iratharĩkĩire wobici cia kaũntĩ na gũthũkangia indo hamwe na gũcina ngari iria irarĩ gũkũ. Rĩu motungata ma kaũntĩ gũkũ Moro makĩrũgama kwa ihinda handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengiũ mũno Kimani nĩ riboti ĩyo, nĩyo riboti ĩrĩa tũkwamba tũikĩri nayo gũkinya hau tũkinyĩte. Tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, no nĩ twacokereria twĩna riboti makĩria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Ragia, nĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Macio andũ arĩa Ngũkwerĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm Direct. Kwanja arĩa megũka mbere ndaigua nĩ megũthondekerwo bei o buroti 489 taito nacio ciĩrĩ kamwe kamwe na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku nĩ kũirige maĩ mekuo thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega Mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Atiriri we Jerusalem, arahũka ũcangarare, nĩgũkorwo ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũkinyu. Thĩ nĩ ĩkaiyũra nduma, nowe riri wa Jehova nĩ ũgagũcangararĩra. Nĩ maũndũ maingĩ mũno matũgiragĩrĩria kũhoya, na hĩndĩ ĩrĩa twatiga kũhoya naguo wendo wa Ngai ũkaga kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tabarĩra ya ũma wa maandĩko ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Bishop Hosea wa Hato marĩ na Muna Njomo mzungu mzungu rĩu ĩrĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1 cia rũcinĩ. Wendo wa Ngai ti ũtũre na thĩna aca. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ũcio angĩũra maitho nĩ ũndũ wa ethanol, rĩmwe mũkĩ ũcio wa optic nerve nĩ wagaga gũcoka kawaida. Ndendaga maũndũ ta maya we rĩu nĩ akũrakara. Ndendaga maũndũ ta macio makĩhanĩka. Njĩrai nũ ũcio thũ ya gĩkeno kĩa Mrs. Shah. Nĩkĩ we? Ngwendaga ũndeithie gũthiĩ kũmwetha. Ngũteithie niĩ? Atĩ ngũteithie? Reke ngwĩre we ũgũthiĩ maternity ũmũthĩ ũciare mwana ũhanaine na kĩama. Nĩtwacokeria tũgũtware kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mũteng'eri Faith Kipyegon ũrĩa ũnyitĩrĩire rekondi ya thĩ ihenya-inĩ rĩa mairo 1 aratanya gũkorwo akĩbunja kana akĩhũthĩra thĩ wa ndagĩka 4 gũkorwo agĩteng'era mairo 1 ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja ihenya rĩrĩa rĩretwo Breaking 4. Kipyegon aigire rekondi ya ndagĩka 4 na sekondi 7.64 mwaka wa 2023 mahenya-inĩ ma Diamond League mwena wa Monaco. Arabatara kweheria sekondi icio 7.64 ihenya-inĩ rĩa ũmũthĩ ũtukũ nĩguo andĩkithia history ta mũirĩtu wa mbere gũteng'era mairo 1 na ihinda rĩa ndagĩka 4. Ihenya-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Nike, Kipyegon egũkorwo arĩ wika thĩinĩ wa ihenya rĩu agĩteithĩrĩrio nĩ Pacesetters. Mairo 1 ĩiganaine na gũthiũrũrũka kĩharo maita 4 na wongerere mita 9. The pace lights will tell us how they're going. They're looking for a pretty swift 2.4 or there thereabouts through 800 meters, but just 3-4 years ago. Tũgũcokie gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mũteng'eri Mary Moraa agĩteng'erera rũhonge rwa borithi cia bũrũri nĩ ũhotanire ihenya rĩa mita 800 ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex macindano-inĩ ma kĩama kĩa Athletics Kenya ma kĩmabũrũri. Njũrio ĩno ya mahenya ma Commonwealth ĩhũthĩrire mũigana wa ndagĩka 2 na sekondi 10.62 na kũiga thĩ Judy Kemunto ũrĩa ũrĩkirie arĩ wa kerĩ rungu rwa ndagĩka 2 na sekondi 10.96, nake Maureen Chepkirui aiganĩra na namba 3. Ũmenyeru wa Moraa ningĩ nĩ ũkorirwo ũkĩhũthĩka ihenya-inĩ rĩa relay ya mũtukanio wa airĩtu na arũme. Ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 Njorua wa nuthu marathon ya Istanbul Alex Matata nĩwe ũhotanire. Kimbia huu mwaka na this one is my PB. So mbio kwangu ilikuwa rahisi, lakini si sana juu nilikuwa na naona kama mbio itaanza wakati kulikuwa na ile mfuafua kidogo. Hiyo ndio ilikuwa furaha yangu juu mimi ngambo na nimekuwa na kimbia kama kunanyesha. Ndagĩka 19 nĩcio itigarĩte nĩgetha thaa 2 ikinye, na hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mangĩ kũmamũkĩra wona cihanda thaa 3, na igĩkuhĩrĩria gũkinya thaa 3 nĩrĩo tũratanya Faith Kipyegon egũkorwo akĩgeria kũbunja rekondi ya gũteng'era mairo 1 na ihinda rĩa thĩ wa ndagĩka 4. Tũgũkũmenyithia ũrĩa ihenya rĩu rĩgũkorwo rĩikaire. Tũcemanie ithaa rĩu, tũgũkorwo hamwe na Tracy Wairimo arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ũhoro mwega nĩguo ũyũ, angĩkorwo nĩ ũgũrĩte mũgũnda na Mawega Company, taitũ cia mĩgũnda yothe rĩu nĩ nyumu. Sagana nĩcio ici, Kamuru Nairobi Block nĩcio ici, Highway Gardens Kantafu nĩcio ici, Muigai Inn Kenyatta Road, Happy Gardens Kantafu, Naikuru Fahari Gardens Kantafu, Mombasa Umoja Gardens Mara, Naivasha Nyahururu Rĩcagwo Bondo. Gĩrai taitũ cianyu ofici. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Njĩtagwo Edward Tungo wa Macanga, gwitũ nĩ gũkũ gwĩtagwo Ngũrũi, hakuhĩ na Rongai na Kiserian. Ndamenyire Maridadi kũhĩtũkĩra TV mĩaka 4 mĩhĩtũku. Kũiga mbeca na Maridadi kũndeithĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo ngĩenda kĩrĩ thĩinĩ wa plani ciakwa nĩ kĩagagĩrĩra nĩ ũndũ o nĩ andũ mehokeku. Mũndũ ũngĩenda kũigithia na Maridadi Investment ingĩmũtara agĩe na ihinda rĩa gũthiĩ Ridgeways wabici ciao na ahote kũmenyana nao na gũikara nao toguo njikarĩte mĩaka ĩyo 4. Onawe no ũkenerere wega wa kwĩnyitithania na Maridadi Investment Cooperative, tũcerere kana ũhũre thimũ 0709 888 222. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Jehovah ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *414#. O kiumia o kiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Ndereba cia wĩra Adisia Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ũka tũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Anupama ũkĩreherwo nĩ Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Dori, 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 Dori. Rĩu ningĩ nĩkĩ ndeka? Ndamũtunyũkithia kĩhoto gĩake moko-inĩ make. Mwandindĩkĩrĩria gwĩka atĩa? Mweka atĩa? Ngoretwo ngĩmwĩra maita maingĩ mũno, inyuĩ mũtikareke niĩ ndakare. Ndarĩria Dori maũndũ macio mothe mbere ya Sanjay. Kai, nĩ atĩa rĩu ndeka? Rorai. Ĩni. Nĩguo. Tick, tick one. Ũguo nĩ ma, nĩ ma. Tick tick one, tick tick two. Niĩ rĩu ndĩ ũ harĩ we? Rĩu mami atuĩte ndigũikara na thayũ. Rĩu we nĩ ta athĩrĩirie. Njikarĩte na gĩkeno na hanini. Niĩ ndĩrenda ũcokere rita rĩngĩ. Hatirĩ na thĩna. Rĩu niĩ nawe niĩ nĩ njũĩ ndĩ waku. Ĩni nĩ kuga ndĩ waku. Wĩhoka? Aca. Ĩ nĩguo kũrĩ. Nĩ rĩtwa rĩa movie. Niĩ rĩu ndĩ waku. Nĩguo. Niĩ nĩ ndaigua ũrĩa mũrauga, nĩ ndaigua. Yeni. Wow, mami. Ũmenye rĩu ithuĩ gũtirĩ ũndũ twanyita. Ah, nĩ wageria. Mũthako uma mũritũ mũno. Ah, ĩni. Reke njuge Anupama me hamwe na Anuj. Hatirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ. We waria ma GK. Timu ya Anu mena Anuj yo nĩ yageria mũno. Hatarĩ nganja, nĩkĩo timu yanyu ĩtongoretie. Hatarĩ nganja. Kaba rĩu niĩ ingĩatuĩka wa timu yanyu. Ndahĩtia nĩ gũkorwo mwena-inĩ wa Nadine na Samal. Tareke, mũtiraga kũhotana nĩ ũndũ witũ. Tũraga kũhotana nĩ ũndũ wa ũrimũ wanyu. Tiga ũrimũ. Ĩni we tarora, nĩ ũrimũ wake. Inyuĩ tigai, nĩkĩ kĩũru? No mũthako tu. Baba. Niĩ rĩu ndikwendaga mume gũkũ. No rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thigũkũ. Nĩ njũĩ nĩ mwetereirwo mũciĩ. Na githĩ nginya tũcu ndaroka ũmũthĩ. Rĩu Nĩ njũĩ. No rĩu niĩ ndirenda gũthiĩ. Ithuĩ tũtigũikara mathaa maingĩ. Na tũcoke tume tũthiĩ. Ona mũngĩikara baba itakĩrĩ na thĩna o wothe, nĩkĩ ũraria ũguo? Nĩ tũĩ ũguo mami. Ndũrenda mbara nĩgetha ithuothe tũkorwo na thayũ. Ona kana rĩu cũcũ we rĩu akorwo akĩigua ũru. Nĩkĩ ũratwĩra tũthiĩ? Njĩtĩkie ithuĩ tũtirenda gũthiĩ. Ndĩrauga tarara ithuĩ nĩ tũrakenerera thutha wa ihinda iraihu. Ĩ tiguo? Tũrenda gũkorwo tũgĩthũngũtha. Please mami. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũma maya mothe mahanĩke. Mami, iga maratathi maya. Ona ndorie na kĩhoto kĩa nyũmba ĩno. Ngwaragia na marakara. Ndingĩenda kũrota Ndingĩtunyũkithia mwarĩ wa maitũ kĩhoto kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Ona ingĩkua, ndingĩoya kĩhoto gĩake. Ndũrĩ na bandage. Maũhania rita rĩa mbere mũtũrĩre-inĩ na mwarĩ wakwa athiĩ. Rĩu maya mothe mahanĩka nĩ ũndũ wa Anupama. Niĩ ona gũthiĩ atĩa ndikũgeria kũrekera Anupama. Andunyĩte mũthuri wakwa na tũcũcũ na nginya mwarĩ wakwa nĩ andaihanĩrĩirie nao. Gũtirĩ hĩndĩ ona ĩrĩkũ ngarekera Anupama, nĩ ndarega. Baba, baba, rĩu nĩ kũragĩa nduma na rĩu kwĩna thigũkũ. Nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩeterere mũciĩ. Mami nĩ akũrakara baba, ũndũ ũyũ ndũngĩmũkenia. Rĩu no ũcio ũretwo Mrs. Shah. Mrs. Shah ndendaga maũndũ ta maya, we rĩu nĩ akũrakara. Ndendaga maũndũ ta macio makĩhanĩka. Njĩrai no ũcio thũ ya gĩkeno kĩa Mrs. Shah. Nĩkĩ we, hatirĩ mũndũ ũngĩ nĩ mwarĩ wa maitũ. Guka! Nĩ njũĩ na nĩ ndaririkana. Ũmenye mũciĩ ũthondekagwo nĩ andũ arĩa mekuo, na rĩu kũrĩ ithuĩ mũciĩ nĩ kũrĩ ũrĩ. Ĩ mami, we rĩu ndũrarĩ kuo, nĩ ũraumagarĩte. No rĩu ithuĩ twathiĩ na mbere na gũikara gũkũ, nowe mekũigĩrĩra kĩgenyo. Kwoguo tũgũthiĩ nawe, tũthiĩ. Rĩu ũkĩra. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, Ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Jumamothi nĩ tariki 28 mweri ũyũ, harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Kanitha nĩ kĩndũ kĩnyitithanĩtio thĩinĩ wa mũtwe ũmwe wĩtagwo Kristo. Kanitha ti nyũmba ĩyo mũthiaga, kũu nĩ ihoero mũthiaga, andũ mwĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ithuĩ nĩ ithuĩ mahiga me muoyo, tondũ nake nĩwe ihiga rĩrĩa rĩ muoyo, nĩwe the rock of ages. Nĩ Jumamothi ya tariki 28 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ona ũngĩaka tũmaraci tũu twa goro ndũngĩhota kwitha thimũ ũcio ũkoragwo naguo. I'm watching you. Wĩna mandũ kũrĩa rĩarĩ. Well, ngwĩhoka nĩ makũnina soon. That is just my only hope. Angĩkorwo ndĩratigĩrwo mwana hanini, mwana akora na akaga na akaga rĩ, ũyũ wakwa nguĩte nona nona takanyenda. Hey, agakwenda mũno, agakwenda nginya ũmake. Ngũtigĩrĩra ndamũtwara inyuothe mũciĩ. Guka, wethiĩ gũikara gũkũ ndeithĩrĩrie mami. Nĩ ũndũ wa kĩ Kijal? Nĩ tũgũthiĩ na Nandu cukuru gũthũngũtha. Nĩ tũgũthondekaga video ya gũthũngũtha nĩ ũndũ wa meharĩrĩria mega ma Diwali. Gũthiĩ na inyuĩ. GK we rĩu thikĩrĩria. Thutha wa kũmakinyia othe ũthiĩ mũciĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mambura na obici nĩ hinge. Kwĩna wĩra wa bata ngũbatiĩ kũruta. Anupama nĩ ekũruta wĩra ũcio tondũ ndũkuoya ihinda. Ĩtiguo? Haya. Tareke. Nĩ tũrathiĩ. Gũkenga gũkũ wĩna kuo ndũkanareke gũthire ũthiũ-inĩ waku. Nĩ waigua? Nĩ ndaigua. Anuj, Kinjal. We mũrore wega. Haya. We ndabatiĩ kũrĩra agĩciria tũcu na cũcũ. Kijal. Ne box. Ĩno? Ĩ, nengera. Baba, twarĩra mami, we nĩendete halwa. Wona rĩu niĩ ndarega gũcioya. Ndũgũthikĩrĩria. Hatirĩ thĩna, nĩngũmũtwarĩra. Tũthiĩ. Ĩ, tũthiĩ. Reke, ũrathiĩ kũ? Anupama reke rĩu ithuĩ tũthambie nyũmba ĩno nĩguo ĩthere, tũcoke tũrute wĩra nĩguo. Nĩkĩ ũreka? Icio ũtacige thĩ. Haya. Iga hau. Ndũkagerie kwaria ũhoro wa ũtheru, ikara hau ũrute wĩra waku. Ikara. Nĩkĩ kĩratũma ũnegenie? So, so, sorry. Sorry. Inyuerĩ muhana wega hamwe. Nĩguo mami, mũthĩ nĩ twakenerera. Rĩu tũrĩũkaga gũkũ mahinda marĩa mothe twenda. Ona kũrĩ ũguo hatirĩ na thĩna ingĩrara. Ũmũthĩ niĩ nĩ ndakenerera mami. Rĩu gũkũ nĩ kwanyu na no wĩke ũrĩa ũrenda. Ona gũka, ũgoka rĩrĩa ũrenda. Gũtirĩ mũndũ ũgũka gũkũ. Gũkorwo nĩ mũthenya wa thigũkũ ona kana wĩ mũrwaru hĩndĩ ya gũkũngũĩra ya birthday ona gĩkuũ gũtirĩ ũgũka. Ngwĩhoka nĩ mwanyita wega mũrĩ inyuothe. We nĩkĩ ũrauga? Nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũraria tũcu? Nĩ thigũkũ na woka nyũmba yakwa rita rĩa mbere. Rita rĩa mbere na rĩa mũico. Reke niĩ ngũtarĩrie ũndũ ũmwe ũmenye ndiũkĩte haha nĩgetha nguone no na ningĩ ndiũkĩte gũkũ nĩguo ngũtũgĩrie. Wagĩũka gũkũ nĩkĩ? Njũkĩte tondũ nĩ tondũ inyuĩ rĩu nĩ mũkĩrĩte mĩhaka. Mwĩgirĩrĩirie kũingĩra nĩgetha njĩtere nginya rĩrĩa guka egũthiĩ. Nĩ ndanyita koguo gwetagĩrĩra nja nĩgetha we akorwo agĩthiĩ. Ĩĩ, ndikwenda gũtuthũra gĩcanjama mbere ya guka akĩonaga. Wow. Nĩ kuma rĩ we Tocu wambĩrĩirie kũgĩa na mĩtugo mbere ya andũ? Nĩ kumania na rĩrĩa mami ateanĩirie gĩtĩo gĩake harĩ ithuĩ. No ciaigana nĩ ciaigana. Mami atũbundithĩtie gwĩtheria hĩndĩ ya igongona na nĩkĩo niĩ njũkĩte ha gũtheria mehia marĩa mothe mami marĩkĩte. Na ithuĩ rĩu tũtigũtuĩka a kũhereka nĩ ũndũ rĩu ũthingu ũcio waku. Nĩ waigua? Nĩ ndaigua. Nawe thikĩrĩria. Niĩ rĩu ndirenda gũthũkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ngwendete. Koguo ndagũthaitha wĩke wega Tocu na ume nyũmba ĩno thaa ici. Nĩ ngũnengera Kijaro thwiti ciaku akũrehere. Tocu, ũka. Ndakwĩra ũke tũthiĩ. Tigana na niĩ. Waremirwo nĩ gũkirĩrĩria kĩhiko-inĩ. Ũrathũkirie mũtũrĩre wakwa na kĩhiko gĩakwa nĩkĩ? Rĩu we wĩ mũciari wa mũthemba ũrĩkũ? Ũrakũngũĩra Diwali thutha wa kũrehe kĩgirĩko mũtũrĩre-inĩ wakwa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩ na hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ĩ hihi nĩ ũretha handũ hega ha gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku kana kũigithia na mũgũnda? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti citũ nĩ cia 100 by 100 kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri, gated community na maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citũ ciothe ciĩna ready title deeds na thogora mũbacĩrĩre wa 7.95 million tu. Na andũ aitũ a diaspora Ririkana tũroha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa 7 mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Ruiru Villas. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Atĩrĩrĩ we Jerusalem, arahũka ũcangarare, nĩ gũkorwo ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũkinyu. Thĩ nĩ ĩkaiyũra nduma, nowe riri wa Jehova nĩ ũgagũcangararĩra. Nĩ maũndũ maingĩ mũno matũgiragĩrĩria kũhoya, na hĩndĩ ĩrĩa twatiga kũhoya naguo wendo wa Ngai ũkaga kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tabarĩra ya ũma wa maandĩko ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Bishop Hosea wa Hato marĩ na Muna Njomo mzungu mzungu rĩu ĩrĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1 cia rũcinĩ. Wendo wa Ngai ti ũtũre na thĩna, aca. Andũ arĩa matharire lea matinabunja kumwe marahingũrire na macabi. And by the way, Nick, congratulations in advance because you are a failure. Sure. Get out. Inyuĩ rĩu muma kũ? Niĩ rĩu ndatinda ndĩmwetereire. Niĩ ndĩrenda rĩu wĩrerira atĩ mũtumia ũrĩa mwaragĩrĩria ũũru anengera na irio areherwo ariganĩirwo nĩ marĩa mwĩkĩte. Rĩu kũrĩ ona ihinda abatiĩ kũnina rũmena na kũrĩa tũirio tũtwarugĩirwo nĩ Anupama. Mũndũ ũrĩa rĩu wĩna rũmena mũthia-inĩ atigagwo arĩ o wika. Angĩaga gũtiga rũmena rũu we rĩu ũmwĩre atĩ ndakaige mwĩhoko harĩ niĩ. No rĩu ũmenye mũrũ wa maitũ ndarahĩtia, kaba ũcenjie. Akorwo ti ũguo andũ othe gũkũ marĩ gũtiga wĩ ika. Ndikũrakarĩra irio ici, kaba nyue thumu gũkĩra kũrĩa irio irugĩtwo nĩ Anupama. Niĩ rĩu ndingĩgeria gũcicama ona hanini. Handũ ha gũcirĩa kaba nyue thumu. Ndehĩta na irio ici. Niĩ rĩu gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ngarekera Anupama. Nĩ ndakũruma, gũtirĩ hĩndĩ ũgakena. Niĩ ndingĩgeria gũkũrekera. Niĩ rĩu ndĩ mami wanyu. Niĩ korwo ngĩthũkia kĩhiko gĩaku. Aca we ndũrathũkia, ũmenye atĩ nĩ ũthũkĩtie. Nĩ ũrĩkĩtie kũndigithũkania na mũtumia wakwa. O we tu nĩ ũndigithũkanĩtie na nyaciara wakwa na akarĩkia gũbuta wĩra-inĩ. Thutha wa maũndũ macio akanyingata nyũmba. Atĩ? Ĩĩ, nĩ waigua. Thutha wake rĩu gũkorwo agĩcoka kuma London, nĩ amenyire atĩ we nĩ waumire nyũmba-inĩ itũ na anjũrie atĩ kana Anupama no akorwo agĩtua itua rĩa kuma nyũmba ĩyo no ti Kijana. Anjĩra atĩ nĩ agakorwo akĩnjĩtĩkĩria njoke nyũmba-inĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa Kijana agoka gũikara nani. Ũguo nĩ kuga atĩ niĩ ngũcoka nyũmba-inĩ yakwa na wĩra-inĩ rĩrĩ Kijara kauma nyũmba ĩyo na oke tũikare nake. Ũguo nĩ kuga gũtingĩhotekeka. Nĩ ũndũ rĩu ndũngĩhota gũcenjia itua rĩaku. Nĩ ndĩagũcokeria ngatho mũno mami. Hĩndĩ ya Diwali andũ makagia ũtheri kwao. No rĩu we wakĩtie mwaki gũthũkia gĩkeno. Ũndũ wa mbere, hatirĩ ciringi ona ĩmwe ũrathũkũmĩte. Nĩ mami ũrakũhete, na we ũmenye kĩndũ gĩothe gĩa burĩ kĩheanagwo, kĩo nĩ gĩcokagĩrwo. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirĩrie mami ũguo? Nũ ũngĩ ingĩtuĩra? Ahete nyaciara wakwa gĩtũmi gĩa gũbuta wĩra na njikie nja. Woi Ngai wakwa. Ko ndangĩkorwo na gĩtĩo na hanini, kana ũtigĩte gĩtĩo nyũmba-inĩ ĩrĩa ũrahetwo? Kana ũrakarĩte nĩ gũkorwo tũrĩte gũkũ kwa ihinda iraihu? Na we tocio maũndũ marĩa mothe mahanĩkĩte nĩ gatagatĩ gaku we na mami. Mami we ũrokĩra haha atĩa? Mami gũtirĩ handũ arokĩra, nĩ boyfriend ĩno yake. Niĩ rĩu ona ndirĩ ndaigua atumia magĩthondeka ndũgũ mena mĩaka ta ĩno. Thikĩrĩria, Mr. Anuj ti boyfriend ya mami. Na angĩkorwo nĩ boyfriend yake, nĩ ũraigĩrĩra mũno maũndũ maya ma mami gũkorwo na boyfriend ndarĩ ihĩtia inene mũno. Njĩra ũndũ ũmwe, angĩkorwo wĩna thĩna na boyfriend, niĩ wake njĩtĩkĩrire nĩkĩ? Tondũ yarĩ mĩaka yakwa gũtuĩka boyfriend. Nĩguo, ĩ rĩu we nake baba wanyu onake nĩatuĩkĩte boyfriend akambia. Wagĩte kũmarakarĩra nĩkĩ? Marakara maya mothe wĩnamo ũramahingĩrĩte Ndakwĩra kabati-inĩ. ũkire Kijara. Ũkire. Gũtirĩ mĩario yaku ona ĩrĩkũ ĩgũcenjia ũndũ ũyũ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mami nĩatũthũkĩirie mũtũrĩre. Anupama ũkĩreherwo nĩ Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed Nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ Nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ Nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. View Travel takes you to iconic destinations Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. O kiumia o kiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Ndereba cia wĩra Adisia Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ũka tũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Gavana, no mũhaka wone Lea. Warigire gũka gũtũhonokia nĩkĩ? Tũragĩũkire na kuci tũroka kũmũthara tũrakora na inyuĩ mũtirĩ kuo. Sit. Karade. Ndabangĩte ũhoro ũyũ wothe nĩkĩ ũrenda naniĩ kũ mwana wakwa. Lea, thutha wa maũndũ marĩa mothe mekĩkire, you still have the guts to go on with my husband? Huh? Hmm? No magĩ no mũmaku. Wĩna mandũ kũrĩa rĩarĩ. Well, ngwĩhoka nĩ makonana soon. That is just my only hope. No nĩ akenire mũno igua nĩndahonokirie kĩama hĩndĩ ĩrĩa Kĩmeme amũrehete gwitũ arorwo nĩ Njeri. I know, right? Ũhoro wa hiki witũ naguo ndĩreciria atĩrĩrĩ, gũtirĩ bata wa ũhiki wa AG. There's no need for that. How about this? What do you think? Eh? Tuingie kaũndũ kanini, something small, no ĩkorwo ĩ handũ garden-inĩ kana iria-inĩ. Yani, what do you think? Rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno. You think so? Amazing. Wewe, wewe Mukami. Nĩkĩ mũhahũka ũguo? Kaĩ muona ghost? What are you doing here? Duh. As you can see, I'm back to work like I never left. No agũcokia gũkũ we. Aya. Kwani who died? Then now you've become my boss? Please. Anyway, I have better things to do. Ndĩrakũria for the final time. Ndĩrakũria nĩkĩ gĩatũmire ũhenanie for all this time. Ningĩ Njomo nĩ akwĩrĩte maũndũ mothe koguo hatirĩ bata twanange mathaa. Hey, we ũrarĩria ũguo? Home wreck. Useless. Ĩko mwana wakwa. Tiga gũcenjia topic. Kara niĩ ndiramakio nĩ drama ciaku, niĩ ndĩrenda mwana wakwa. For the last time ndĩrakũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũtũre na mũthuri wakwa? Why? Nĩ ũkorirwo akĩmũ. Kajarĩria ũguo nĩ kwenda ngũnine. Finish you. Ndakwĩra mandegwa nĩ kũnjũraga tũgakuona mwana ũcio. Ĩ no mũhaka tũmuone riũa rĩtanathũa. Mairava. Nĩkĩ ũreka haha we? Kimemia kwendaga twarie tuiguane. Wona? Twarie kĩ Njeri? Ndĩrakoire wĩra ũmwe. One job ũraremwo. Na kwanja amenya atĩa ndĩ haha? Me a search for baby. Kimemia ndathiĩ macukuru-inĩ, ndathiĩ marima mothe nginya kwa neighbor, I'm not find it. Rĩu nĩkĩo ngwendaga njũke ngetha. Ndĩrakũria thimũ, ndĩrakwĩra ndũkanjethe nginya ũgĩe mwana ũcio. Kĩrĩa ngwendaga ũndeithie gũthiĩ kũmwetha. Ngũteithie niĩ? Atĩ ngũteithie? Reke ngwĩre we ũgũthiĩ maternity ũmũthĩ ũciare mwana ũhanaine na kĩama. Atĩ kĩama? Kimemia ndwanjĩire mwana ũcio etagwo Kamau? Rĩtwa rĩtirĩ na bata. Na reke ngwĩre we ĩ nĩ mwana ũngĩ ũkũgĩa. Nĩwe ndera na ũtige kũngia. Sorry. We! Kimemia mbona kũgũrũ nĩ wanyu na kũgũrũ. Ndũkue. We, tigana nani biũ, no igua. Kua. Ndũkue. Talk. Ndakwendana nake nĩgekora ndekũrire. Na mũthuri wene? Eh? Ndĩtũrarĩria kĩ? There you ruined my life. You ruined my marriage. Yes, madam. Nĩtũrĩire ũyũ. Man. Ira. Nyambureke ndi no mũhaka thiĩ ngethe. Ũrathiĩ kũmwetha kũ? O kũrĩa ngathiĩ karĩma ngagwĩra niĩ ndirenda kũmenya ona okorwo nĩ kwa mapesa ũcio no mũhaka thiĩ. Ti kwa mapesa magi. Ũrenda gwĩcokia gwĩ gĩthuri kĩu nĩ ũrĩa gĩkoragwo kĩhana. Rĩu ũrenda njĩke atĩa Nyambu? Ũrenda njĩke atĩa? Gavana nĩ egũtũteithia. Niĩ nĩ njũĩ gavana nĩ ekũingĩrĩra ũhoro na rĩa nĩ ekuoneka. Gavana ũrĩkũ? Gavana hĩndĩ ĩrĩa tũrahingĩire kũu ararĩ kũ? Ararĩ kũ na nĩ aramenyaga nginya tũko nĩ aramenyaga kũrĩa Lea rĩ. Ona thaa ici ndauma haha kũnjũria ũhoro wa Lea. Reke thiĩ ngethe Lea, niĩ ndirenda kũmenya. Aca tiga gũthiĩ ma. Rĩu mwana wene kũ? Ndanjĩrĩirie mission ĩno ya kũmwetha rĩu ndacoka itarĩ nake. Harakĩrĩ bata wa gũthiĩ. Aca tiga kuuga ũguo. Angĩkorwo nĩ mamũragĩte. Matikũmũraga. Tiga gwĩciria maũndũ macio maingĩ ũguo. Ona ndinamenya kũrĩa maramũtwarire na tũrarĩ nake. Nĩ ekuoneka Magi. Sawa. Tiga kũrĩra. Story yakwa ni Margaret Karia, ndi member wa Maridadi Investment Cooperative. Gutonya Maridadi kanderirwe ni one of my nieces about it na ndona ni antu aega kuthithiria investment. Ngũĩ ciakwa iria nditaga nĩ cia gwaka na kũrĩma. Nĩmbonete nkiumba kũbanga mantu jau jothe na jakabangĩka. Mtu kwenda gutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwe encourage. Maridadi ntona baina urongo na nĩ antu aega kuthithiria investment. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Honorable Njoroge Kururia mũmbunge wa Gatundu North nĩ aramenyithia andũ ake kuongerereka kwa bursaries na atĩ akarekereria ceki cia mirioni 60 gatano gaka mweri 27 ka Mwangi ofici ya MP thaa 4 cia rũcinĩ na iheanĩtwo ta ũũ. Arutwo othe a secondary ciothe cia day maraheirwo ciringi 5,000 o mũrutwo. Arutwo othe a secondary cia boarding maraheirwo ciringi 7,000 o mũrutwo. Arutwo othe a colleges na university maraheirwo ciringi 8,000 o mũrutwo. Arutwo arĩa special maraheirwo ciringi 15,000 o mũrutwo, na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Atĩrĩrĩ we Jerusalem, arahũka ũcangarare, nĩgũkorwo ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũkinyu. Thĩ nĩ ĩkaiyũra nduma, nowe riri wa Jehova nĩ ũgagũcangararĩra. Nĩ maũndũ maingĩ mũno matũgiragĩrĩria kũhoya, na hĩndĩ ĩrĩa twatiga kũhoya naguo wendo wa Ngai ũkaga kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tabarĩra ya ũma wa maandĩko ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Bishop Hosea wa Hato marĩ na Muna Jomo mzungu mzungu rĩu ĩrĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1 cia rũcinĩ. Wendo wa Ngai ti ũtũre na thĩna, aca. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Tiga gwĩtua Mũrungu ũtuanĩre cira, tiga gwĩtua Mũrungu ũnduagĩre cira, ũkamaka mũno wangora urũkĩte na Ngai, ũkamaka mũno wangora. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 860 star 280 hash. Na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Maria tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Andũ matanyihĩire 15 nĩo marakuire mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira, rĩrĩ magana mangĩ marahonia nguraro. Nikamuonesha picha akaniambia kijana hako, ndio wanamutengele wanamuogesha. Nikamwambia naweza kubaliwa kumuona, akaniambia sawa, acha akimaliza kumtengeleza utaenda kumuona. Nimeingia nikapata mtoto alipigwa risasi, iliingilia hapa na ikatokea na nyuma. Bamĩrĩ cia arĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩa endwa ao. Onjoria gũkaya nĩ kũũrwo nĩ mamirioni ma mbeca hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. So this is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic. Na borithi kuga mĩrũrũngano ya ira ĩrarĩ na itanya rĩa kũgarũra thirikari. Ndĩrenda tũnini. Madam, madam. Do as I say. Madam, angĩkorwo ũrenda tũmũrage, tũtikamũragĩre gũkũ, gũkũ nĩ mũkawa. Ira. We nũ ũkũrĩhaga? Ka ũrenda ngũnine we? Aca, aca. Kĩmenye ũrĩa ũgwĩkaga ũyũ. Kana ngũnine? You must be joking. I miss you too, Mr. Materu. Nĩkĩ ũrahire karenda ga gũcokia wĩra? Mambo yangu huwezi elewa. Anyway, no smile ndĩramũheire. Koraigua wĩiru tondũ ndinakũhe the same. Tiga gũthaka na nĩ mũkami. Karen ndendaga gũkuona gũkũ. What are you doing? And yet, nini ũyũ haha. Back like I never left. But ona customers nimekuheaga tip nene tondũ nimekũmicĩte. Tiga kwĩhena henia. Nĩ njũĩ nĩ tũmĩthĩga ũrahũthĩra. Oh, my dear, it's obvious. Gũkũ biacara ndĩkoretwo ĩrĩ sawa kuma ndathiĩ, no mũtikamake nĩ njokire. Spark ĩrĩa ĩratũma gũkũ gũcangarare nĩ ĩcokire ũmũthĩ. Tiga kwĩhũra mbombo mũkami, you're not all that. Nĩ njũĩ wega nĩkĩo kĩratũmaga ũnyende. Ndũgetue atĩ nĩ ũrariganĩirwo, oro rĩu ũranyendaga mũthenya ũngĩ. Thikĩrĩria mũkami, ona ũngĩaka tũmaraci tũu twa goro, ndũngĩhota kwĩtha thimũ ũcio ũkoragwo naguo. I'm watching you. Nice. Enjoy the view. For the last time ndĩrangurie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũtũre na mũthuri wakwa? Wokire ũkĩnduta haha wabici-inĩ ĩno ndiacomplainire. Thaa ici to make the matters worse wacokia mũkami wĩra-inĩ. Tell me you're joking, please. Nĩ ũrarigwo ũguo? Mwariganĩrwo ũkoigi nĩ ũgũkũ? Karen, what changed? Hĩndĩ ĩngĩ ũrabutĩte mũndũ gwĩtwo mũkami. Just the other day you fired her. What changed? Iyo nawe ndũroire nyambo ũramũruta cioro ũramũtwara agatuĩke waiter. What changed? What nĩkĩ ma waiters magwĩkaga we? Ta warogirwo na waiters. Come on, why are you changing the subject? Karen, umenye ona mũkami ti mũndũ megona hanini wĩra wake nĩ wa kũgĩa andũ gũkũ na mĩceneneko, nothing more nothing less. Karen, niĩ ndikwenda mũkami arute wĩra gũkũ rĩngĩ. Please, niĩ ndikwenda athũkirie ũrata wakwa na my fiance. Fiance? Yes, my fiance. Rĩu nĩ wĩta ũrĩkũ ũngĩ rĩu ũrogotete this time? Nyambo. Yes, for your information, me and Nyambo right now we are engaged. Ngai mandiranjĩtĩkia haiya yakwa ni nĩ njokirio wĩra and as we speak njĩkĩte uniform ya wĩra. Ĩndi yakwĩrire hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ah, nĩ ndũkandirikane maũndũ ma ceki. Sasa gĩthuri kĩu nĩguo gĩkĩ mũitũ no ũrĩa ndĩrakwĩrĩte ngũtigĩrĩra nĩanengera mbeca ciakwa ciothe. Ĩĩ. Ah, don't worry my dear, your cat is still there. Hey, speaking of which, mũriũ rĩ ũrĩa ũgwĩtwo kĩũria rĩ ndĩakorire atĩ nĩararesignire. Ĩ atĩ he quit. Ĩ gwa ithe mũkora. Ĩ nĩkuo arathire kũruta wĩra. Ya dunia ni mengi my dear. Sawa, no problem. Basi ona selfie nĩgũkũhũrĩra ngũtũmĩre at the cost of day though. Sawa, bye Rose. Atia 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 mundu nima mwicerana wacu akorire mukundu mugunda. Ini, do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Ingia bwana. Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience tugacanjamũrwo nĩ Kajei Salim, Nyawira Siren na DJ Dibul, nake MC nĩ Auntie Jemima. Ate mwana ameria gacui mutikamuhe bebe gatigakure. Sawa sawa, kenjũkĩrore. Ũngĩenda gũthuthĩrwo ngoro na nyĩmbo cia country music More like a sparrow, I fly like a dove. kana kwĩbundithia ũhoro wa mũtũrĩre wa cowboy, Creation and the only explanation I can find. ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia ciehara thaa 4 ũtukũ. Take me home to the place. Tabarĩra nĩ yathuthĩra ngoro na niĩ ngetwo Cairo the countryman. I'm your baby tonight. On the road again. I just can't wait to get on the road again. We don't need to squabble over things. Jumamothi nĩ tariki 28 mweri ũyũ, harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Kanitha nĩ kĩndũ kĩnyitithanĩtio thĩinĩ wa mũtwe ũmwe wĩtagwo Kristo. Kanitha ti nyũmba ĩyo mũthiaga, kũu nĩ ihoero mũthiaga, andũ mwĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ithuĩ nĩ ithuĩ mahiga me muoyo, tondũ nake nĩwe ihiga rĩrĩa rĩ muoyo, nĩwe the rock of ages. Nĩ Jumamothi ya tariki 28 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Namba 12. Namba 6. Temba ĩrĩa ngui iria ikoragio irĩithagio gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ twĩna ngui ĩtagwo German Shepherd. We have the Rottweiler. And we have the Spaniels. Yes. Nĩ aramenya tũmũrĩirwo ĩ. Kana gũkũ ũreciria ni ndĩ kĩrimũ? Amwe no njiguithie ruo nĩ kĩ kĩũru. Mũthenya ũrĩa twarĩ nawe rĩ, weciria ndĩ mũrĩu tiguo? Ũkĩhenia ũkĩnjĩra wathi kĩũra atĩ nĩ ũracoka, and the minute you disappeared my keys disappeared. Halafu ndakũhũrĩra ndũroya. Nĩ sorry mũno mũthenya ũcio ndathũkĩirwo nĩ nda. Nĩwe woire macabi makwa ĩ tiguo? Ai aca ti niĩ. Andũ arĩa matharire Lea matinabunja kumwe marahingũrire na macabi. Nĩ wamaneire macabi? Nĩ wamaneire macabi? Aca aca ti niĩ. Karen na Jomo nĩo mena Lea. Ĩ matiragũbutĩte wĩra wacoka gũkũ atĩa? Please take care. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ nginya ũnjĩre. Gũtirĩ ũndũ niĩ njũĩ. I swear gũtirĩ. Gũtirĩ ũndũ njũĩ. Ũma wagithĩ nĩ ũnjĩraga. Ũnjĩraga kĩmemia ti mũndũ mwega. Ĩ no amenya anjikanirie kũgũrũ kwaginyũka ũguo nginya nyuma hakuhĩ kũgwĩra mwana. Oi, pole pole. Ni ndĩrona ta ngariganĩrwo. Oi, pole. Na nginya ndangĩnjiguĩra tha ndĩ na nda. Nĩ thengio nĩ kũngĩra thibitarĩ. Sawa. Na no ngwĩraga kĩmemia ti mũndũ mwega. Ndĩretĩkia. Nĩ ũndũ andũ a maũndũ mau mothe wagithĩ rĩ, niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, kai ndangĩciara mwana ũyũ ĩ, ndwarĩre relatives icio cia kĩmemia. Ai we tatiga gũkorwo na meciria ta macio. We ndũrĩ mũru, o nĩo mena mahĩtia. Matigaga mwana nĩkĩ? Nĩguo ĩ, no nĩwamenya wagithĩ ndageria kũiguithia kĩmemia. Arakarĩte kũrakara ona ndarenda kũnjigua. Ndageria kũmũiguithia njohere arega. Na wagithĩ nĩwona ta ngatuĩka mũciari mwega harĩ Nĩni ũroria ũguo nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ wagithĩ angĩkorwo ndĩratigĩrwo mwana hanini, mwana akora na akaga na akaga rĩ, ĩ ũyũ wakwa nguĩte nĩwona ta akanyenda. Hĩ, agakwenda mũno, agakwenda nginya ũmake. Ona ndamũrera ndĩ wiki. Ndũkamũrera wĩ ika. Ma? Nĩngagũteithia kũrera. Atĩ? Ĩ, ndigithĩ ndĩrakwĩra nĩngagũteithia. We, ũrere mwana wakwa ahane ta ciana icio ciaku mana mana full. Ciĩ njega mũno, i ciana njega. Nĩngagũteithia kũrera koguo ndũkamake na ndũkagĩe guoya. Thengio. Nĩ ndetĩkĩra onani ndigwĩtigĩra. Fear is out. Na no ngũrera mwana ũyũ. Ĩ. Good. Ũkorwo na maũndũ ũraria maũndũ positive. Yeah? Kana tũthiĩ ngakũhũrĩre mũtura wa 10 nĩ ũndũ ũhoro ũcio. Ndũkatindĩke we. Mũtura wa 10 atĩa na ndagĩtarĩ auga ndĩe biũ tondũ wa kũgonyoka kũgũrũ. Ko ũtarĩ tha ndĩrona ndĩ mũrwaru. Nĩ ngũgĩkũgũrĩra wa 12. Ĩni nĩ ũndũ wa nginya kana. Ĩni 12 akĩrĩ mũtura mũnene biũ. Kahora pole pole. Ehe. Rĩu tondũ nkĩrĩ na fiancé rĩu ũrenda bute mũkami wĩra tondũ ũcio fiancé wakwa ena insecurities tiguo? Come on, ũguo tiguo ndĩrauga Karen. Koguo ũrauga atĩa? Ũrenda niĩ first lady rĩu ngũhatĩre gĩko gĩaku kĩa romance na love tiguo? Come on, haha tũraria ũhoro wa wĩra. Tũtiraria ũhoro wa love life yakwa, Karen. No. Wariganirwo Nick kuria guothe maundu maria muiritu ucio akuhitukiirie. Ti uhiki watigirwo altar-ini. Mbere ya andu, mbere ya Ngai, mbere ya nginya media, mbere nginya ũgĩtũhaimbisha nginya niĩ first lady na mũthuri wakwa. Anyway, ndakiona rĩu nĩ kũ act act thenema ya kerĩ rĩu Nick nĩ aratigirwo altar-inĩ season 2. Come on, Karen, people change. Hey. People change. Which people? Nyambura no acenjie. O moe gũserve irio na gũserve heartbreaks Nick. Rĩu thikĩrĩrie haha. Niĩ ndũkanjĩte ha. O ta leo ũcio wanyu. Leo ũcio nĩguo arekire brother yaku. Same patterns, same design. We na brother yaku nĩ kĩndũ kĩmwe anga mũrĩ aroge. Niĩ mũtikagerie kũ involve ona ha mĩbango-inĩ yaku ya ũhiki. And by the way, Nick, congratulations in advance because you are a failure. Sure. Get out. Thiĩ ũkahikie fiancé thaa ici. Failure. Like your brother. Failure like your brother. Rĩu ũrenda kũnjĩra atĩa? We kwĩ hĩndĩ ũkarera ciana? Ciana ici ndũmenyaga cirĩaga atĩa, cikomaga atĩa, nĩkĩ ciĩkaga, cithomaga atĩa. Gũtirĩ hĩndĩ ũkoragwo na mbeca. Koguo ndaciaraga ndĩ ika. Rĩu ũyũ nũ? Mũndũ ũtarandeithia gwĩka ici, ciana icio thomithagia ndĩ ika, ngamabundithia, makarĩa magakoma, ũyũ mũndũ ndamenyaga ũrĩa areka, kaĩ ndaciarire ndĩ ika? Nĩ ndĩratheka nĩkĩ? Atĩ we nĩwe ũkũnjĩraga atĩrĩrĩ, I'm be there for you always. Ũrĩkoragwo hau, nĩ ũkũndeithia kũrera. Na we nĩ wĩremetwo. Ndũrahota nginya kwĩ help. Ũkũni help atĩa rĩu? Njĩri ũreciria nĩ kwenda gwakwa? Nĩ kwenda kana ti kwenda, ũgũcoka ũnyendete wagithĩ? Ũkũndeithia atĩa na nĩ wĩremetwo? Yani Njeri, niĩ ngerutĩra kũrũgama nawe nĩgetha ndũkanagerere marĩa ndanagerera. Ũgacoka ũkanjarĩria ũguo. Ndirarega. Ndauga atĩrĩrĩ Wagithi, ndirarega, nĩ ndĩra appreciate wĩ mũrata wakwa. No rĩrĩ, no ai ai Wagithi, we nawe ko ũrakaraga na ihenya atĩa? Ndiuma na ũru. Niĩ wĩ my best friend. Ti atĩ ti atĩ kĩrĩa. Yes, my best friend. Tiga kũrakara. Ah, buji buji. Ah, kiuria. Rĩu kũrega kũnjoera thimũ nĩkĩ? Kuma rĩrĩa nyambi gũkũhũrĩra thimũ mũthenya. Ah, mũndũ atindaga na marakara. Kwanja wĩkũ nĩ ndĩracemania nawe. Oh, reke ngwĩre ndũkaime kwĩ mapesa. Ũbatiĩ gũikara kũu nĩguo ũmenye maũndũ marĩa arabanga. Andũ no magatũma rũnde. We wĩ mwena ũcio na nĩ na gũkũ. Ĩĩ, ona nĩ njĩkĩrĩte jacket no bailo ndĩraiga haha nyume. We ndũmĩra pin ya kũrĩa ũrĩ njũke. 5 minutes ũkorwo ndĩ hau. Yani mukami hĩndĩ ĩyo ũgathiĩ ũkahenia ũnjikie box. Githĩ yarĩ mũtego? Aca, nĩwe niĩ ndingĩka ũndũ ta ũcio. Come on. Njeherera! Ndikwenda wana. Lea na Kiama meku. Ndiũĩ, I swear. Ndigũkũria rĩngĩ. Lea na Kiama meku. Ndiũĩ, I swear ndiũĩ kũrĩa. Will you please, please, please? Ndiũĩ, nĩ Nyambura, nĩ Nyambu. Nĩwe woire Kĩama hĩndĩ ĩrĩa wamũrehete oke mimi twende Njeri kũu mũciĩ-inĩ. Nĩ Nyambura nĩwe traitor, tinie, I swear tinie. Ona nĩ njũĩ Nyambura woire cabi ciaku. I swear tinie. Ũkũĩ nĩguo ngoro ĩhana. Ta wĩyũrie kana wendo wa rata nĩ wendo wa ma. Na nĩ mahenanagia, ngoro no ĩthikĩrĩria. Menyerera ndũgakorererwo na ithaga rĩene, ithaga rĩene. Menyerera ndũgakorererwo na ithaga rĩene, ithaga rĩene. Viusasa brings you Ahadi. Ingia mapema kidogo. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Unaenda wapi? Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia wa babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona Naguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mam, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ũcio angĩũra maitho nĩ ũndũ wa ethano, rĩmwe mũkĩ ũcio wa optic nerve nĩ wagaga gũcoka kawaida. Ndendaga maũndũ ta maya, we rĩu nĩ akũrakara. Ndendaga maũndũ ta macio makĩhanĩka. Njĩrai nũ ũcio thũ ya gĩkeno kĩa Mrs. Shah. Nĩkĩ we? Ngwendaga ũndeithie gũthiĩ kũmwetha. Ngũteithie niĩ? Atĩ ngũteithie? Reke ngwĩre we, ũgũthiĩ maternity ũmũthĩ ũciare mwana ũhanaine na kĩama. Ceceni ya Inoro TV. Maria tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Andũ matanyihĩire 15 nĩo marakuire mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira, rĩrĩ magana mangĩ marahonia nguraro. Nikamuonesha picha akaniambia kijana hako ndio wanamtengele wanamuogesha. Nikamwambia naweza kubaliwa kumuona, akaniambia sawa, acha akimaliza kumtengeleza utaenda kumuona. Nimeingia nikapata mtoto alipigwa risasi, iliingilia hapa na ikatokea na nyuma. Famĩlĩ cia arĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩa endwa ao. Onjoria gũkaya nĩ kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. So this is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic. Na borithi kuga mĩrũrũngano ya ira ĩrarĩ na itanya rĩa kũgarũra thirikari. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa 26 mweri wa 6, mũthenya ũmwe thutha wa Kiririkano kia mirurungano iria yahanikire muthenya ta wa ira mwaka muhituku tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 ni maundu maingi muno maumanite na mirurungano iria irahanikire muthenya wa ira hathara ministry ya ugitiri kihena ndumiriri ikuo na nginya nguraro macio mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcorera mbica ya ũrĩa kũrahanaga mũthenya wa ira na ũrĩa onjoria makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkaya kumana na hathara ĩrĩa aingĩ ao monete thutha wa imaramari kũbunja gũcina na kũiya biacara ciao. Macio na mangĩ nĩmo tũkũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa taũkĩrwo o ta mũtugo na nginya tabarĩra ya ng'ano cia nduthi. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Tracy wa Irimũ arĩa mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩanjĩrĩria ikuũ iria ciumanĩte na mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatano icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri ciongererekete na gũkinya 15, gĩkundi kĩa Amnesty International gĩkĩgiritania nyingĩ cia ikuũ icio na maabitha a borithi. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, riboti kuma kũrĩ commissioner wa kaunti ĩyo ciugĩte kana kũrĩa riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ atĩ andũ nĩ makuĩte nginya kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria. Rũkũngũ rwa mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatano ĩrĩa ĩrathire nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ mataũni-inĩ matiganĩte rũkĩgwa thengia wa gũkorwo matabanĩtio na muoroto wa gũtetia ikuũ cia andũ ethĩ iria cionekire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka wa 2024 no rũtigĩte na thutha ikuũ makĩria. Gũkinya mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa Aramithi, riboti cia ikuũ cia andũ matanyihĩire 15 nĩcio ciĩkĩrĩtwo mũkonde. More than 10 Kenyans were killed. Investigations are ongoing on the numbers and the circumstances. Mwena wa Matu gũkuĩte andũ erĩ, Emari andũ erĩ, Ongatarogai mũndũ ũmwe, Embakasi mũndũ ũmwe, Juja mũndũ ũmwe, Kikuyu mũndũ ũmwe, Moro mũndũ ũmwe, Olkalou mũndũ ũmwe, Nyeri taũni mũndũ ũmwe, Othaya ũmwe, Karatina andũ erĩ na Ngara ũmwe. Tuliweza kuwa na majeruhi nini maafa ya watu wanne ambao wawili ni kule Karatina, mmoja kule Othaya na mmoja tuseme alikufia katika hospitali yetu ya hapa Nyeri akitibiwa. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto kĩa Amnesty International kĩgiritanĩtie nyingĩ cia ikuũ ici na maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa ũrakĩrĩria mateta marĩa makoretwo magĩtũma rũhonge rwa borithi rũmũrĩkwo kumana na kũhũthĩrĩra mũingĩ hinya mũkĩru. Makĩria ma andũ angĩ 700 nao nĩ matigĩtwo na nguraro itiganĩte, amwe magĩthiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, nao angĩ nĩ marigitĩtwo na makarekererio mainũke. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Bamĩrĩ itiganĩte nĩ ithiĩte na mbere na gũcakaya thutha wa endwa ao gũkua mĩrũrũngo-inĩ ya tarĩki 25 ya andũ ethĩ. Bamĩrĩ imwe nĩ ithiĩte gũkũrana mĩĩrĩ nyũmba-inĩ itiganĩte cia kũiga mĩĩrĩ na bamĩrĩ ici ciugĩte maita maingĩ andũ metagia kĩhoto kĩrĩa gĩtakinyanagĩra, rĩu makĩũria rũhonge rwa gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA gũtabania ũthuthuria bara nginyo wa maabitha arĩa maratabanirie ngero ici nĩgetha makinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Waithera Nduati wa Mwangi. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi kũrĩa mĩĩrĩ makĩria 500 ĩigĩtwo ya arĩa maroragirwo mwena wa Pipeline, Rongai, Parklands, Kikuyu hamwe na taũni-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, bamĩrĩ gũkinyaga ĩmwe kwa ĩmwe gũkũrana mĩĩrĩ yao thutha wa amwe ao kwaga andũ ao thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Ian Opango, mwanake wa mĩaka 17, aroragirwo mwena wa Rongai mathaa ma hwaĩ-inĩ thutha wa kũrathwo mũtwe na arakua hau hau, na mageria ma gwethana nake thibitarĩ-inĩ itiganĩte ũtukũ wa mĩrũrũngano, mwĩrĩ wake wonekete nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi. Jana alipigwa risasi kwa maandamano Rongai. Nikamuonesha picha akaniambia kijana hako ndio wanamtengele wanamuogesha. Nikamwambia naweza kubaliwa kumuona, akaniambia sawa, acha akimaliza kumtengeleza utaenda kumuona. Nimeingia nikapata mtoto alipigwa risasi iliingilia hapa na ikatokea na nyuma. Kevin Njau, mwanake wa miaka 23, nake aroragirwo mwena wa Kikuyu kuria famĩlĩ yake ikinyire mocarĩ-inĩ ĩno ya Nairobi mathaa ma mĩaraho gũkũrana mwĩrĩ. I don't know. He was, don't know what to say. Lakini what I want to say, I want justice for him because he was my everything. Like, I don't know what to say. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Kenneth Ouma ũrĩa ũtararĩ mĩrũrũngano-inĩ Aracemanirie na rithathi atararongoreirio akĩnogora mwĩrĩ jimu-inĩ ngoroba-inĩ ya kana na arakua hau hau. Rithathi iria irarekagĩrĩrio hatarĩ kĩharĩro nĩ maabitha a borithi makĩgeria kũingata arũrũngani. Alikuwa kwa gym. Sasa wakati wenye maaskari walikuwa wanarusha marisasi na ikaingia kwa hiyo nyumba ya gorofa ya juu na ikampata, na hapo ndiye alifariki. Na kwa kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Molo, mũrutwo ũmwe wa thukuru wa sekondari wa Njenga Karume, mwanake wa mĩaka 17 wa form 4, nake ararathirwo arĩ nduthi igũrũ rĩrĩa arainũkĩte rũtha rwa gatagatĩ wa tamu. Aruta uniform rĩ, aracoka rĩu aragĩũka maroya nduthi, me nduthi igũrũ rĩ, nĩho ndekigwo ararathĩirwo. Rĩu rĩ, ũngĩcoka uge atĩa? Ningĩ wa raici rĩu raici witũ rĩu Ngai akĩmũteithie amuonekanĩre amũhe ũgĩ, matige gũtũmĩra rithathi tondũ nĩmekũnina ciana. Nĩ kũnina mekũnina ciana, nĩ matige gũtũmĩra rithathi ona hanini. Nayo bamĩrĩ ya Brian Ndung'u o mwanake wa mĩaka 17 ũrĩa ũroragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ mwena wa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrauga ĩramenyire ndeto ya gĩkuũ gĩake nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa mbica ciake iranyagĩtio na kũrĩa ararathĩtwo mũtwe. Mwana wakwa ndarĩ bunjo, araumĩte o marũcinĩ, nĩ ahũraga mbica, nĩ arahũraga kamera, rĩu arathiĩte kĩwĩra. Niĩ nyitire riboti, ndĩranyitire riboti ira ũtukũ, kwahakikishwo rũcinĩ gwatuĩka nĩ ma. Na Brian nĩwe ũrahũrirwo rithathi, arahũrirwo rithathi ĩraumĩra mwena ũyũ njũ tondũ nĩ ndĩmuonire. Ona thingo cia magoti gũkũ bũrũri-inĩ igĩkiragĩra kĩhoto gĩa bamĩrĩ nyingĩ, aya maroria atĩ narĩ korwo rita rĩrĩ maũndũ no makorwo na ngũrani ya kũhanyũkirio kĩhoto kĩao thutha wa kũrwo nĩ endwa ao. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Thengiũ mũno Waithera nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo onjoria taũni-inĩ ya Nairobi mekorire makĩrokera maithori na kĩgirĩko kũrũmĩrĩra mbica iria marokire kuona cia nduka ciao ithũkangĩtio na makaiywo indo ciao na kũngĩ gũgacinwo. Ahũri biacara aya rĩu makĩorota kana makĩorotera kara kaunti ya Nairobi na nginya thirikari nene, makiuga nĩ mangĩraigĩte mĩtaratara ya kũgitĩra biacara ciao kuona ti rĩa mbere ũndũ ta ũyũ ũrahanĩka. Wambui wa Macharia auma mwena ũcio na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Mathaa manini tu thutha wa mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Nairobi, mbica ĩno nĩyo ĩtũngĩte onjoria arĩa marutagĩra wĩra wao taũni-inĩ, mĩrango ĩthũkangĩtio, indo ciao ikaiywo ona igathũkangio, na kũngĩ ona makora nduka ciao icinĩtwo. Nĩ ũndũ ũinamĩtie ngoro cia hũri biacara ingĩ, makĩria arĩa marutaga wĩra wa thimũ ona macini cia laptop mĩbutĩti-inĩ ya Mfangano, OTC na Koja, kuona nĩkuo kũrahutirio na njĩra nene makĩria. Tũkuma o kũrĩa igathiũrũrũka ũguo itingĩtwo na ndagĩka 10, icio nĩ ciraturwo na kĩndũ 2-3 hours, na koguo nduka igĩtuo mathaa 2 3 rĩ, nĩ kuonania hena gathĩna. Tũtirĩ tũramenya nĩkĩ kĩratũmire gũthiĩ ũguo. We thought everything will be normal, but now yesterday ndio walivunja ya wakaingia waka nguo zenye zilikuwa zimefika hapa walitoa wakarusha nje, then zenye zilikuwa zinachomeka nje walirusha ndani ikawasha duka ya, so tuko tu hivyo. Maugĩte arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ andũ marebangĩte wega na matirarĩ hamwe na arũrũngani. Tũtingiuga nĩ agency nĩ tondũ ona andũ arĩa marakorwo makĩoneka nĩ andũ maroneka biũ marokĩte purpose yao marokĩte o gwĩka atĩa, kũnũha na kũiya. Kũringana nao gĩkĩ kĩrario kĩũnũhu kuona indo iria matanahota kũiya maratigire macithũkangia, na tiga nduka icio no maratharĩkĩire nduka ingĩ nene ta supermarket ona mabengi. Ithuĩ twĩ ta raia rĩ na andũ a biacara rĩ, tũrorio kĩ ithuĩ? Ithuĩ tũtinoka maandamano macio, na korwo tũrarĩ Nairobi ĩno ira matingĩrahotire gwĩka mĩtugo ĩno yothe mekĩte. Gũkorwo atongoria nenda-inĩ nĩ mambĩrĩirie kuorotana nĩa maratũmĩte nyanake ici, ahũri biacara aya marauga nĩ ũndũ ũramekĩra kĩeha na makĩria kuona gatagatĩ ka mĩario ĩno gũtirĩ ũroka na kĩhonia ona kana njĩra cia kũmateithia gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Korwo wĩ hau na we wĩna TV ũrona nyũmba, wĩna thimũ yaku ũrona, wĩna kĩndũ ũrona, ũramenya kabisa atĩ nĩ kũiya ũraire. It shall not be well with you or your children. Matingĩhota gũkenera thigino ya ciana cia andũ arĩa angĩ. Ka investment mũndũ arekĩte na marũni na marĩa mangĩ ũkamũcokia zero, angĩona nĩ arwaru, Angĩ ona maroka haha makaringĩka, mũndũ akora nduka yake nĩ bunje, no kũringĩka araringĩka. Kwaria ũhoro ũrĩa wa ma nĩ tũthiĩte hathara ĩmwe nene mũno na tũtiũĩ angĩ aitũ tũgacoka biacara-inĩ na njĩra ĩrĩkũ. Kwoguo nao thirikari itũ ya Kenya nĩ wega mũno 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 makĩria makorwo makĩgitĩra biacara citũ. Makĩrogota matigari ma biacara ciao, ahũri biacara aya marĩ na mwĩhoko thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ gũkĩra na ĩtigĩrĩre ũndũ ta ũyũ ndũnecokera rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengi mũno Wambui wa Macharia nĩ riboti ĩyo. Kĩrĩa ndĩrarora haha nĩ riboti tũrarũmanĩrĩra nayo ya mũteng'eri ũĩkaine ta Faith Kipyegon harĩ ũndũ ekũgeragia ũtarĩ wahanĩka rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wa mahenya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Mũteng'eri njoru wa bũrũri wa Kenya Faith Kipyegon ndanahota gũkorwo agĩkinyanĩria itanya rĩake rĩa gũkorwo agĩteng'era itĩna rĩa mairo 1 na ndagĩka 4 nĩ ũndũ wa kũmakania tondũ nĩwe mũirĩtu wa mbere ũrageria kana ũkorirwo akĩgeria gũteng'era mairo 4 kwa kana mairo 1 kwa ihinda rĩa ndagĩka 4. No nyitĩrĩire rekondi oro ĩyo tũririkane hau, na tondũ tugaga na Gĩkũyũ mageria nĩmo mahota, nĩ kũgeria ekũgeragia na itanya rĩake kana kĩroto gĩake no kĩrĩkinyanĩra. Ningĩ ona itua rĩa gũkorwo agĩtua itua rĩa kũgeria ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata tũkamũtũgĩria na njĩra nene mũno nĩ kũrirũkia bendera ya Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Nĩwe ũigĩte rekondi ya gũkorwo agĩteng'era mairo 1 akĩhũthĩra ndagĩka 4 na sekondi 7.64 mwaka wa 2023. Koguo sekondi 7.6 nĩcio ekũgeragia gũkorwo akĩeheria harĩa nĩgetha itigare ndagĩka 4. Ona gũtuĩka ndanakorwo akĩhota gũkinyanĩria ũndũ ũcio, tũkamũtũgĩria tũkamũhũrĩra rũhĩ nĩ gũkorwo akĩrirũkia bendera itũ ya bũrũri wa Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja, na tũgathiĩ na mbere na kũmũhoera ũhotani athiĩ na mbere na kũgeria tondũ mũthenya nĩ ũgũkĩa akorwo agĩkinyanĩria itanya rĩu. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo, thirikari yugĩte mũrũrũngano wa tarĩki 25 wa Gen Z ndũrarĩ wa thayũ ĩndĩ ũrabangĩtwo na gwakĩrĩrio nĩ ateti arĩa mararĩ na itanya rĩa kũgarũra thirikari. Mũnini wa President Kithure Kindiki, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen maugĩte mũnene wa borithi na nginya rũhonge rwa DCI nĩ maratabania ũthuthuria nĩguo gũikia ngono arĩa kana mararĩhire arũrũngani nĩguo mathũkangie indo cia mũingĩ. Macio Andio wa Mũrĩithi no aharĩirie riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ona ũrugarĩ wa mũrũrũngano wa Gen Z ũrĩa ũrarĩ kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kuma aruna ao moragwo tarĩki 25 mwaka mũhĩtũku ũtaborete, thirikari nĩ yumĩrĩtie na kuga mũrũrũngano ũcio ũtirarĩ wa thayũ ĩndĩ ũrabangĩtwo nĩ gĩkundi kĩa ateti arĩa marĩ na itanya rĩa kũgarũra thirikari. This is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. I want to confirm that what happened in Kenya yesterday was the most violent and the most anarchist day that we've ever had since the 2007 post-election violence. Atongoria thirikari-inĩ makĩmenereria mũrũrũngano ũyũ maugĩte andũ 10 nĩ marathĩtwo mũrũrũngano-inĩ ũcio na angĩ 400 makaurara ũru gatagatĩ-inĩ kao arĩ maobitha a borithi, ĩndĩ nĩ moĩ kanitha na mabarũthi matingĩmenereria gĩko kĩu amu matirecirĩria bũrũri maũndũ mega. Mahakama zimechomwa, uchukuzi umetatizwa, na kwa hivyo tunauliza wenzetu wale mabalozi walikuwa wamechochea vijana kama hiyo kazi ndio walikuwa wanataka ifanyike. Is this a scenario which a section of church and foreign diplomats wanted and controlled? Thirikari yugĩte itanya rĩa arũrũngani aya rĩtirarĩ gũtetera iboto ciao, ĩndĩ kũthũkangia indo na cikaro cia thirikari ta mbunge na thingira wa iregi, o ũndũ ũmwe na kũiya matharaita ceceni-inĩ cia borithi nĩguo kuonania thirikari ndĩraruta wĩra. Beneath the banner of democratic rights, we witnessed a well-orchestrated campaign of political violence. What happened was not spontaneous. It was not random. It was deliberate, it was coordinated, it was funded, and it was premeditated and politically instigated. All the people who were responsible to inciting and organizing the chaos and mayhem had a target bigger than what was stated to be the target for yesterday's events. We will do whatever it takes to make sure that we don't return there again. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari yugĩte ndĩrĩ na mũbango wa kũrĩba arĩa marairwo na kũthũkangĩrio biathara Nairobi na taũni ingĩ. Thirikari ĩteterithĩtie atĩ mũrũrũngano wa Gen Z ũrakĩrĩirio nĩ ikundi cia ũteti na ateti arĩa marenda kwĩguna o ene, ĩkiuga ũthuthuria nĩ wambĩtie gũtabanio nĩguo kũmenya arĩa mararĩ thutha wa mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengio Mercy nĩ riboti ĩyo. Na atongoria mũng'ethanĩro nĩ morĩtie thirikari ĩtige gũkorwo ĩkĩingĩria ũteti harĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri, ũndũ ũrĩa marauga ũraiga bũrũri hatĩka-inĩ ona makĩria. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na nginya Fred Matiang'i mahinyĩrĩirie atĩ wanangĩku ũrĩa ũronekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũtabanĩirio nĩ nyanake cia kũrĩhwo nĩ thirikari. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Makĩaria marĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta thutha wa kũng'etia arwaru arĩa maragurarĩire mĩrũrũngano-inĩ, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩirie ũtongoria wa Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa mũingĩ wa bũrũri. Don't politicize security matters. That when it comes to security, let everything be done professionally and openly in the manner in which it ought to be done. Because this cutting of corners, sometimes when something happens, we always draw in politics, we blame others and so on and so forth. And then tomorrow, we behave as if nothing happened. Maugĩte nĩ gĩconoko kuona mũthĩ ũrĩa ũrabatiĩ gũkorwo ũrĩ wa gũtĩĩa arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku ũgarũrũkĩte na mĩoyo ĩngĩ ĩkora. Mũrigo ũrĩa maugĩte ũbatiĩ gũkuithio thirikari tondũ nĩ ũigĩrĩrĩki wayo kũgitĩra Akenya hĩndĩ ĩrĩa marakinyanĩria kĩhoto gĩa gĩgatiba gĩa kũrũrũngana. Na vijana wengi hawakuwa na silaha, ni wazi. Sisi wengine tulikuwa kule tukafanya maandamano, hatukuwa na silaha, tulikuwa twabeba tu bendera. And for William Ruto's government to make more families mourn again, to shed more blood on a day of commemoration, to us this is adding insult to injury. All they were supposed to do was to facilitate the commemoration. Nĩ mokĩrĩire mũtugo wa kũrĩhwo kwa nyanake kwĩhithania mĩrũrũngano-inĩ, gũtabania waganu na kũgera arũrũngani ngero, makiuga ũyũ nĩ mũbango wa thirikari o ĩrĩa ĩracoka kwerekeria kĩara atongoria a mũng'ethanĩro. And these are state sponsored that you know where the money is coming from. Ende kwĩra atongoria arĩa maragĩra mbia kũrĩa maragĩra nĩketha moke rĩu nĩ magĩte nginya gĩtĩo, makaga gĩtĩo gĩa ciana citũ na aciari, magakinya bandu rĩu atĩ nĩ kũbanga marabanga ciana citũ ikorwo ikĩobwo. So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata wote. Yeah, if you have facts about the, you are saying so and so is funding this, so and so is funding, why are you telling us the story? I would like him to send, the way he sent Murkomen to go and look at the shops in CBD, let him come and see the kids who have got wounds, who have been shot, who are in bed in this place. Andũ matanyihĩire 15 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkua mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩratabanirio mũthĩ wetatũ, na angĩ kĩhĩri magatigwo na nguraro. Rĩrĩ magana ma andũ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Kenyatta na thibitarĩ-inĩ nyingĩ. Thirikari ĩrathiĩ ona mbere gũthingatwo ĩtigĩrĩre kĩhoto kĩa aya magurarĩte ona arĩa morĩtwo nĩ andũ ao nĩ gĩakinyanĩrio. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thengiũ Wangari nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiaga na mbere na gũkorwo kũrĩ na ihoru kumana na ikuũ iria irahanĩkire mũthenya wa ira, biacara ningĩ igatuangwo. Riboti ĩyo tũrathiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũhoro wa gũkena kana gwĩtĩĩra nĩ ũndũ ũrĩa wakorwo wahanĩka ndagĩka cigana ũna hĩtũku. Faith Kipyegon arĩ kũrĩa mũciĩ wa Paris kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja, igeria rĩrĩa akorwo ageria hau rĩa gũkorwo agĩteng'era itĩna rĩa mairo 1 na ndagĩka 4, nĩwe ũngĩrĩ mũtumia wa mbere kana mũirĩtu wa mbere gũkorwo agĩkinyanĩria itĩna rĩu, no twakĩmũhũrĩra rũhĩ na kũmũtũgĩria nĩ kũgeria kuo kwene, na auga no egũthiĩ na mbere na kũgeria, na auga mũndũ nĩ ageria kĩrĩa gĩothe araigua angĩhota, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ egũkinyanĩria na nĩ ekũhota gwĩka ũndũ ũcio. Twamba tũikĩre gũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũracokereria nacio. Na tũgĩcokereria atwarithia a nduthi gũkĩrĩra arunao arĩa marahũthĩka mĩrũrũngano-inĩ gũthararia thayũ. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Mahare kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Honorable Njoroge Kururia, mũmbunge wa Gatundu North, nĩ aramenyithia andũ ake kuongerereka kwa bursaries na atĩ akarekereria ceki cia mirioni 60 gatano gaka mweri 27 ka Mwangi office ya MP thaa 4 cia rũcinĩ na iheanĩtwo ta ũũ. Arutwo othe a secondary ciothe cia day maraheirwo ciringi 5,000 o mũrutwo. Arutwo othe a secondary cia boarding maraheirwo ciringi 7,000 o mũrutwo. Arutwo othe a colleges na university maraheirwo ciringi 8,000 o mũrutwo. Arutwo arĩa special maraheirwo ciringi 15,000 o mũrutwo, na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Ũhoro wa wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ ũthiraivaga black market-inĩ, oro ũiguaga hihi ta ciana nĩ ciagwo thibitarĩ igathiĩ kwendio, ĩtagwo black market, nĩkuo ũkona mbeca. Maũndũ ma kwendia parts cia mwĩrĩ Kenya watho ũkoragwo wĩ very silent. Nĩ vinya mũno kũ prosecute cira ta ũcio atĩ nĩ ũrathire ũkĩruta mũndũ figo agĩkĩendia. The watho nĩ very silent. trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Ĩtwacokereria tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa kwaumĩra mĩrũrũngano, mwoho wa nduthi nĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩka gũtabania waganu wa kwagagia thayũ wa mũingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩcokaga kũraraka arĩa matakoragwo makĩnyitanĩra harĩ waganu ũyũ, makiuga nĩo matũire matokoyanĩtie, kana arĩa makoragwo makĩnyitithania na ũndũ ũyũ makoragwo magĩtokoyania rũhonge rwa nduthi. Mũthenya wa ũmũthĩ Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratarĩria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi ũrĩa jeshi ĩno ĩrauga atĩ nĩ ĩremetwo biũ nĩ kwamũrania ngano na thawani rũhonge-inĩ rwa nduthi, makiuga he bata thirikari ĩingĩrĩre na kũtheria rũhonge rũrũ. Ona gũtuĩka cira wothe wambagĩrĩrio na nda, iria iciragĩrĩrwo rĩmwe no ikorwo irĩ cia gwaka ona kana gwakũra bũrũri, na ingĩtuĩka irĩ cia kwakũra, kũngĩtuĩka wahũna nda ũgaite thakame ona kana ũkaguraria mũndũ tawe nĩ ũndũ wa mbeca igĩrĩ na muoroto wa kwenda gũtonga, ũriganĩirwo cia thũgũrĩ itiũraga ikũmbĩ, ciunagwo rũkomo, kĩmenyi akamenya ikiunwo. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. O hĩndĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩa hũĩhũĩ na nditimũrano cia mũingĩ na borithi, kagũrũ ndeithia ikoragwo irĩ mũhonokania wa mbere gũthara mũingĩ kuma ũgwati-inĩ kumana na ũhoti wayo wa gũtuĩkania na mĩtũkĩ. Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda ũyũ wa ngano nĩ kũmerete thawani. Onjoria na mũingĩ makĩrĩra kumana na hathara ĩrĩa maratũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ nyanake iria irika mĩrũrũngano-inĩ na kũnyamaria rũrũngani a thayũ. Nduthi-inĩ kũrĩ na kĩeha. Jeshi ĩno ĩgĩũkĩrĩra gĩkundi kĩa nyanake iria irahũthĩka nduthi-inĩ ciao gũitanga thĩ kĩo kĩa atwarithia a nduthi arĩa matũire metungumanĩtie kũhe rũhonge rũrũ ũthiũ mwerũ. Wale jamaa ambao walikuja wakiwa na pikipiki na mipini, ile miti ya majembe, of which ilileta tension. Watu wakaanza kushtuka, ni nini inaendelea. Mimi mwenyewe nilishuhudia visa karibu 5 ambazo niliona watu wakiibiwa na wakinyang'anywa hadharani. Hata vitu zingine ziko online kwa kamera. Andũ acio nĩ maroka gũtũthũkĩrĩria twana gũkũ Nairobi. No ti magũkũ, nĩ magũka kuma na kũu nja, mararĩhĩtwo kĩrĩa ngiri ngiri moke gũtũthũkĩria wĩra na gũkũ. Andũ acio tũtirenda moke na gũkũ manga-inĩ, maroka gũthũkia kĩrĩa wĩra. Atwarithia aya a nduthi meyumĩrĩtie gũkũmithia arunao arĩa monekire makĩnyitanĩra na arĩa mehotorete kũhahithia arũrũngani, makiuga ũcio tiguo mũtugo wa nduthi iria tũkoretwo tũkĩgana mahinda kwa mahinda. Gũtirĩ ingĩthiĩ email, ona thaa ici ingĩthiĩ ona thiĩ konja kana kũ, nĩ makuga nduthi ĩyo nĩ ya handũ fulani, kũringana ũĩkaine atĩa, mĩtugo yaku ĩhana atĩa. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingiuga ti mũndũ wa taũni, nĩ immaturity ya andũ. Ũndũ ũcio tũraũkũmithia ta association na tũkauga wega atĩ tũtikwenda andũ anake a bodaboda mahũthĩrwo gũcogera ngũĩ, na tũtikwenda anake a bodaboda matuĩke atĩ nĩ ũgitĩri maraiga no, na makarĩhwo nĩgetha moke mathũkie thayũ wa mũingĩ. Ndarĩ gũkũ kĩanda, ndarĩ nyũmba hĩndĩ ĩyo, no nĩ ndokire hĩndĩ ya hwaĩ-inĩ, hĩndĩ ya mũndũ ũrĩa ahũragwo kĩrĩa harĩ rithathi. Kũringana nao, kũrĩ ona atongoria a ũteti makoretwo makĩarĩra njama cia kũhũthĩra mwahũ wa atwarithia a nduthi ũru na wa kũmakania. Atwarithia a nduthi marauga nduthi nyingĩ irahũthĩka thĩinĩ wa ithagathago ici itikoretwo irĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi, amu ona arĩa manyitwo nĩ borithi matimatambũraga tamu yao. Mimi kama mwanabodaboda wa CBD sikutumika kufanya maandamano, na mimi hata nikiambiwa niende kufanya maandamano kupiga wale waandamanaji, hiyo sio mzuri, sababu wale waandamanaji pia kikatiba wako na sheria na sheria inawaruhusu waandamane, lakini waandamane si kuharibu vitu ya watu. Ingiuga korwo no kuhoteke, tondu hindi ria mundu uri ima na nja no keka kiundu kiuru gutuikaga ni andu a Nairobi. Na ithuĩ tondũ tũrĩ aikari a Nairobi, niĩ haha ndũgamĩte Nairobi ndutĩte wĩra ũyũ makĩria ma mĩaka 10, na rĩrĩa he ũndũ ta ũcio ũkaga ũgacoka ũgatũreheria ũgwati. Ona tũngĩkorwo twĩkĩte atĩ tũngĩkorwo na indo ciothe cia nduthi, tuge thirikari no nginya ĩrĩ gũthigitha. Kũrũmĩrĩra gĩthomo kĩrĩa mathomete, marauga yuraga ĩkĩaga matigwĩtĩkĩra gũtokoyanio ndoro-inĩ ya waganu, na maroria atongoria mamateithĩrĩrie gũtheria rũhonge rũrũ handũ ha kũhũthĩra nduthi gũkua mehia. Mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ gũkũ Nairobi ĩratigire yahaka ndoro rũhonge rwa ũkui wa nduthi kũrũmĩrĩra mbica ya nduthi iria ironekanaga ikĩerera mũciĩ ũyũ wa Nairobi na kwagagia thayũ wa mũingĩ. Atwarithia a nduthi gũkũ makiuga nduthi icio itikuagĩra gũkũ, maticiũĩ, na arĩa maratabanagia waganu ũcio mararĩa kũrĩhwo. Ng'ano cia nduthi kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩtwacokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo ũmũthĩ tũkĩrora mogarũrũku marĩa matabanĩtio rũhonge-inĩ rwa borithi. Ũyũ nĩ ũndĩtie tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũkoretwo na mogarũrũku makoretwo makĩgeria gũtabanio rũhonge-inĩ rwa borithi, na mogarũrũku marĩa makoretwo kuo nĩ tũgũkorwo tũkĩona kahinda gatarĩ haraya kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩgeria gũtabania ũgarũrũku kana gwĩka ũgarũrũku harĩ rũhonge rwa borithi. Mbere ya mwaka wa 2010 gatiba ĩno noyo twĩtaga njerũ na gũtuĩka no ĩrathiĩ na mbere na gũkũra. Thutha wa bũrũri kuona wĩyathi, rũhonge rũrĩa rwarĩ kuo rwa borithi gũkinya mwaka ũcio wa 2010 rwetagwo National Police Force. Rĩtwa rĩrĩ force nĩ rĩroneka tarĩ rũhonge rwahũthagĩra hinya, na ũndũ ũcio nĩguo gatiba ya mwaka wa 2010 yageririe kana yageragia kũgarũra. Rũhonge rũu rũgĩcenjia rĩtwa na rũgĩtwo National Police Service kana rũhonge rwa kũheana motungata ona gũtuĩka wĩra wa ũgitĩri no ũrĩa. Mbere ĩyo munene wa rũhonge rũu etagwo Police Commissioner, no thutha wa gatiba njerũ agĩtwo Inspector General. Inspector General wa borithi. Itanya rĩa mogarũrũku macio rĩ kweheria rũhonge rũu gũcenjia nginya rĩtwa kuma Police Force nginya Police Service. Wa mbere nĩ kweheria mbica ya kũhũthĩra hinya. Rĩtwa rĩrĩ force rĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ũguo rĩtwa rĩu rĩageragia kweheria mbica ya mũingĩ kana ya raia harĩ ũhoro wĩgiĩ maabitha a borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya. Ndĩna ma andũ aingĩ marĩa anini ũkũririkana andũ aingĩ monaga abitha wa borithi ona mũndũ atarĩ na mahĩtia akora kana akehera abitha ũcio wa borithi arĩ, tondũ meciria-inĩ ma mũingĩ nĩ ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ mũborithi nĩ kũhũrahũraga mũndũ kana kũmũnyita kana kũmũingata, maũndũ matakoragwo marĩ mega magĩtanio na maabitha a borithi, na itanya rĩarĩ kweheria mamwe ma maũndũ macio. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũgacĩrithia ũrata gatagatĩ ka maabitha a borithi na nginya mũingĩ. Matanya maya ndiũĩ kana nĩ makinyanĩire, nĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩre mũno igũrũ rĩgiĩ rũhonge rwa borithi gũkorwo rũkĩhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ningĩ nake mwena ũngĩ minister wa ũgitĩri gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuga maabitha a borithi nĩ mahetwo wĩyathi kana rũtha nĩ gatiba atĩ mangĩkorwo marĩ ũgwati-inĩ no mahũthĩre hinya mũkĩrũku. Maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩingĩrĩrwo nĩ ciama cia ihoto gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya rũhonge kana kĩama kĩa Amnesty International, na mũthenya wa ira makiuga ikuũ iria nyingĩ iraumanire na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira na gĩcunjĩ kĩnene kana ikuũ iria nyingĩ irarehirwo nĩ maabitha a borithi. Koguo ndiũĩ kana mbica ĩno nĩ ĩcenjetie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũteithania maabitha a borithi makorwo magĩteithania na mũingĩ harĩ kũruta wĩra kana kũgacĩrithia ũgitĩri. Nĩ gũteithania na njĩra ĩtariĩ atĩa? Nĩ mũingĩ kana raia mangĩkorwo makĩmenya harĩ ciĩko cia ũmaramari irathiĩ na mbere makamenyithia maabitha a borithi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcenjia ũthiũ wa rũhonge rwa borithi nĩgetha rũtige gwĩtanagio na maũru na ũhũthĩri mũkĩru wa hinya. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ gũtwara motungata ma borithi hakuhĩ na mũingĩ, nĩ gũkorwo gũtarĩ na guoya maabitha a borithi no makorwo makĩhota kũriũnga matũũra-inĩ matiganĩte. Rĩrĩa tũgũcokia na thutha harĩa tũgwetirie ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩkĩ kĩa kana mũnene wa borithi agĩtwo Inspector General. Gatiba ya mwaka wa 2010 twanjĩrĩirie kũmĩrutithia wĩra mwaka wa 2013. Tũrore arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rũrũ kuma hĩndĩ ĩyo gũkinya haha tũkinyĩte mbere ya tũthiĩte na mbere. David Kimaiyu nĩwe warĩ wa mbere mwaka wa akĩrĩkia itĩna rĩake mwaka wa 2014. Thutha ũcio nĩ ũkũririkana Joseph Boynet, thutha ũcio ningĩ Hillary Mutyambai, Japhet Koome nĩwe wĩrĩga gũkorwo agĩtiga wĩra kana akĩeheria gĩturwa-inĩ kĩu, na thutha ũcio gĩturwa kĩu kĩracoka kuoererwo nĩ Douglas Kanja. Itanya o rĩngĩ Rĩrĩ kũgeria kũrehe mũingĩ na gũtheria mbica ya maabitha a borithi. Ndiũĩ kana we harĩ ũrĩ nĩ ũraigua ta itanya rĩrĩ nĩ rĩkinyanĩire, maabitha a borithi kana mũingĩ wĩna mbica theru, mbica njegega mecirie ũhoro wĩgiĩ maabitha a borithi. Haya, mwaka wa 2013 harĩ riboti yanengerirwo President Uhuru Muigai, President William Ruto, ĩgiĩ mendekithia ma mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi, na riboti ĩyo yatongoragio nĩ mũcirithania mũnene wa hau kabere David Maraga, agĩtongoria kamĩtĩ ya mwanya ya memba 8 arĩa mathũrimaga mendekithia ma ũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithirie kana maugire nĩ atĩ rũhonge rwa borithi nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa mbeca. Rĩrĩa mbeca cianyiha, maabitha a borithi makaga gũkorwo makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu makĩhang'ania na ũmaramari wa kĩrĩu. No ningĩ tũngĩrora igai rĩa mbeca thĩinĩ wa bajeti mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, rũhonge rũu rwagairwo ciringi bilioni 116.6. Mwaka ũyũ wa kĩgĩna mbeca icio nĩ ciongererekete nginya ciringi bilioni 125.7. Ona gũtuĩka nĩ ciongererekete, riboti ĩyo yugĩte ti njiganu. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ ungumania, na kamĩtĩ ya mwanya ĩkiuga maabitha a borithi kana rĩmwe nĩ gũkoragwo na ungumania wa gĩkĩro gĩkĩ atĩ nĩgetha mũndũ atuĩke abitha wa borithi rĩrĩa makurutu maroyo, andũ amwe makoragwo magĩtio mahaki marakinya 600,000 nĩgetha mũndũ akorwo akĩingĩra kana agĩtuĩka abitha wa borithi. Ningĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ yendekithirie ũtongoria ũthũrimwo werũ kuma igũrũ gũikũrũka nginya harĩa gĩturwa kĩrĩa gĩa thĩ gĩa constable, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra arĩa othe manyitĩrĩire iturwa icio nĩ makinyĩte ikĩro iria ciagĩrĩire. Ningĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ yendekithirie nyambo kũrĩ maabitha a barabara kana traffic police ikorwo ikĩeherio, na handũ-inĩ hau makorwo makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu angĩkorwo nĩ marenda kũnyita arĩa marĩ na mahĩtia, tondũ kamĩtĩ ĩyo ya mwanya yaugire ũndũ ũyũ nĩ ũcangagĩra mũno makĩria harĩ ungumania ũrĩa ũcokaga kũrehe mĩtino ya barabara bara-inĩ citũ. Makĩria andũ 3,000 nĩ makuaga o mwaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kumana na mĩtino ya barabara. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũhaicio ngathĩ na gũthamio na kĩmenyano, ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkinya mũthia. Kamĩtĩ ĩno ya mwanya ĩkiuga abitha a borithi mahĩtania na mũnene wake, kũhĩtania tu agathamio agatwarwo ceceni ĩngĩ. Ningĩ arĩa makinyĩte ikĩro cia gũkorwo makĩhaicio ngathĩ maga gwĩka maũndũ marĩa marerwo nĩ anene ao, maũndũ matiganĩte, nĩ gũkũringana na nĩ mwena ũrĩkũ kana kũringana na kĩrĩa mũndũ erwo eke hihi arege. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũgĩtũma andũ mage gũkorwo makĩhaicio ngathĩ. Haya, kamĩtĩ ya mwanya ningĩ ĩkiuga rũhonge rwa Internal Affairs Unit IAU rũkorwo rũkĩheo hinya makĩria. Rũhonge rũrũ nĩruo rũkoragwo rũgĩthuthuria mĩtugo na mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, ũhoro ũcio ũtakinyĩte kũrĩ IPOA. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga rũhonge rũu rũtirĩ na hinya ũrĩa wagĩrĩire wa gũthũrima maabitha a borithi. Ningĩ nyũmba cia borithi ikorwo ikĩgacĩrithio, kamĩtĩ ĩno ya mwanya yaugire kana yonanirie imwe cia nyũmba iria maabitha a borithi maikaraga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciakirwo mĩaka-inĩ ya 60 na nginya 70, na nocio irĩ kuo nginya ũmũthĩ. Ningĩ mongererwo mĩcara kũringana na gĩkĩro. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga mamwe ma maũndũ maya nĩmo matũmaga maabitha a borithi makorwo na marakara, na mamwe ma marakara macio nĩmo matũmaga meke maũndũ mamwe ma maũndũ marĩa tũrona. Ona gũtuĩka gũtirĩ abitha a borithi wĩraga kana wĩheaga wĩra, nĩ kwĩrwo meragwo ũrĩa kana nĩ kwamũkĩra makoragwo makĩamũkĩra maũndũ marĩa megũtũmwo matũmagwo kana nĩ kwĩrwo meragwo ũrĩa megwĩka. Ningĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ yaugire gũkorwo na njĩra nginyanĩru ya kũheana mateta mao rĩrĩa mũndũ ahĩtũkĩra ũritũ, rĩrĩa athamio na njĩra ĩtarĩ na kĩhoto, rĩrĩa aherithio na njĩra ĩtarĩ na kĩhoto, kana erwo eke ũndũ aramenya nĩ mũgarũ na watho. Kwa mũhiano nĩ ũkũririkana riboti ya gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, maabitha amwe makĩrwo methe ohwo arĩa mekũhũra Albert Ojwang, na thutha ũcio nĩ acokire agĩkua. Gũkorwo na mũtaratara mwega wao gũkorwo makĩheana mawoni mao nginya ũhoro wĩgiĩ uniform, amwe matiekenagio nĩyo no hatiarĩ na mweke wa gũkorwo makĩheana mawoni mao. Ningĩ kamĩtĩ ĩyo ĩkiuga rũhonge rwa mĩgũnda yothe ya ceceni na rũhonge rwa borithi ikorwo ĩkĩheo taito. Ningĩ gũkorwo na labu ya ũthuthuria ta ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa kwa DCI ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũthuthuria makĩria rĩrĩa maabitha a borithi marathiĩ na mbere na wĩra wao, mararuta wĩra wao ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩra. Macio no mamwe ma mendekithia marĩa makorirwo makĩheanwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya mwanya ĩrĩa yatongoragio nĩ mũcirithania mũnene wa hau kabere David Maraga. Kĩũria kĩnene nĩ wa mbere kana matanya maya nĩ makinyanĩirio. Ministry ya ũgitĩri yugĩte nĩ marathiĩ na mbere na ũkinyanĩrio wa mbere. Wa kerĩ, mbica ya maabitha a borithi kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ĩracenjia ona kũrĩ na mogarũrũku maya. Tũkĩrongoreria marĩa makoretwo makĩhanĩka. Kĩu kĩũria nĩ wa gũcokia tinie. Twamba tũikĩrie gũkinya hau tũkinyĩte. Twacokereria ici nĩ imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria arĩmi a kahũa Kĩrĩnyaga kũregana na mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ragia, nĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩmegũthondekerwo bei. O buroti 499. Taito nacio ciĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Jumamothi nĩ tariki 28 mweri ũyũ, harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Kanitha nĩ kĩndũ kĩnyitithanĩtio thĩinĩ wa mũtwe ũmwe wĩtagwo Kristo. Kanitha ti nyũmba ĩyo mũthiaga, kũu nĩ ihoero mũthiaga, andũ mwĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ithuĩ nĩ ithuĩ mahiga me muoyo, tondũ nake nĩwe ihiga rĩrĩa rĩ muoyo, nĩwe the rock of ages. Nĩ Jumamothi ya tariki 28 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Explore Kenya, Tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Atia, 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 amor. Mema, mwesera na waso. Akorire mukodo mugoda. Nini, do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience tugacanjamũrwo nĩ Kajei Salim, Nyawira Siren na DJ Dibul, nake MC nĩ Auntie Jemima. Ate mwana ameria gacui. Mutikamuhe bebe gatigakure. Sawa sawa, kejukurore. Ũngĩenda gũthuthĩrwo ngoro na nyĩmbo cia country music. More like a sparrow, I fly like a dove. Kana kwĩbundithia ũhoro wa mũtũrĩre wa cowboy. The ancient and the only explanation I can find. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia ciehara thaa 4 ũtukũ. Take me home to the place. Tabarĩra nĩ yathuthĩra ngoro na niĩ ngetwo Cairo, the countryman. I'm your baby tonight. road again. I just can't wait to get on the road again. We don't need to squabble over things. Twacokereria ngatho cia mwanya nä gå thiä na mbere na kũnyitana ithuĩ tũkũmenyithie marĩa tũkũmathĩire. He riboti iratũkinyĩra haha twambe tũkũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere na gũtambũrũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. He mũndũrũme warathwo nda, rithathi ya nda nĩ maabitha a borithi kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩnangobu thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Gĩcanjama kana gĩko gĩkĩ kĩahanĩka thutha wa nditimũrano gũtumũka gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi thutha wa ekwĩrwo atatũ a ũici wa ng'ombe kũnyitwo na matwarwo ceceni-inĩ ya borithi mwena ũcio wa Ndũnyũ Njerũ. No rĩrĩa matwarirwo thĩinĩ wa ceceni ĩyo ya borithi magĩkuruhanio na ũici wa ng'ombe ithatũ, ũhoro waumĩra atĩ maabitha acio a borithi mauma marekererie aici acio thutha wa ng'ombe iria cikũiyĩtwo gũcokio. Mũingĩ wekwĩra ekwĩrwo ũcio nĩ megũkorwo makĩrekererio rĩrĩa hagĩire gĩcanjama gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi. Hau nĩho mũndũrũme ũcio arathwo nda ona gũtuĩka nĩ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. O rĩngĩ gĩko kĩu kĩahanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua mwena wa Ndũnyũ Njerũ rĩrĩa mũndũrũme ũcio arathwo nda no gũtuĩka nĩ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo tũkũmenyithie marĩa mekumĩra mwena ũcio wa Nyandarua. Kũngĩ nĩkuo atongoria a makanitha rungu rwa ngwatanĩro ya NCCK nĩ makũmithĩtie marũrũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuoneka gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ kĩeha kuona bũrũri wa Kenya ũtuĩkĩte bũrũri wa gwathwo na gĩthũri na kũguoyohia mũingĩ. Marĩtio ũũ thutha wa ikuũ na nguraro iria ironekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatano gũkũ makĩũria atongoria angĩ a makanitha gũkorwo magĩtabania igongona rĩa mwanya tarĩki 29 gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ marĩa mahutĩtie andũ ethĩ. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Ngwatanĩro ya atongoria a kanitha ya NCCK nĩyo ya ica ikuhĩ gũkũmithia hinya ũrĩa maabitha a borithi marahũthĩra rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Ningĩ no mokĩrĩire wongerereku wa mũtugo wa andũ kũnyitwo mĩgwate, makiuga ũtongoria ũyũ wa kũguoyohia mũingĩ ndũrĩ na kĩguni. Andũ a Kenya matigakire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamegiĩ harĩa marahihinywo, nao no nginya marie nĩgetha mauge atĩ kũgĩe na mũtaratara wa gũcenjia ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere, na tuge atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe mũkenya kũrũrũngana rĩrĩa kĩhoto gĩake gĩtaratwarithio wega. Marauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ nĩ kĩrĩa kĩhinyĩrĩrĩku na thirikari ndĩroneka ĩrĩ na wendi wa gũcenjia mĩikarĩre ya andũ. Let us demand that the national and the county governments end the culture of wastage, the culture of corruption, and instead focus on growing cottage industries as drivers for our economy. Ciĩgiĩ tabarĩra cia ũkũria iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ thirikari, NCCK yugĩte citirĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ na mbeca iria irahũthĩrwo ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo tabarĩra-inĩ cia bata cia ũthii wa na mbere. Na nĩ tũrona atĩ gũkũ nĩ kũhe andũ arĩa makamaikĩria kura mbeca, na nĩ tũĩ atĩ thirikari wĩra wake nĩ gwĩka mĩbango ya kũrehe mathomo, kũrehe maendeleo, ti kũheana mbeca ũguo iraheanwo ta ũrĩa mũndũ aikagĩria ngũkũ mbembe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ũngĩ nĩkuo motungata mamwe ma mũingĩ marĩa matabanagio nĩ thirikari nene nĩ mekũrũgamio kwa ihinda rĩtoĩkaine nginya rĩrĩa aruti wĩra megũkorwo magĩcarĩrio wabici njerũ kumanagia na wabici cia motungata maya gũkorwo igĩcinwo na nginya bairo ciothe kũhĩra thĩinĩ wa kũrĩa ikoretwo ikĩigwo gũgĩcũranio ũrĩa motungata macio megũkorwo magĩcokereria. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Obithaa na aruti wĩra a thirikari arĩa wabici ciao iracinirwo nĩ arũrũngani matinda magĩcokanĩrĩria maragara ma matigari ma imwe cia indo iria ingĩkorwo ciraũmbĩkĩtwo mumbo-inĩ wa mũhu ũrĩa nĩguo tu ũtigarĩte. It is unfortunate ya kwamba hatuna computer wala file wala anything. The rest of the instruction tutapeana with time, si ndio? Ahũri biacara arĩa nduka ciao iratuirwo na indo kũiywo makĩhata matigari ma indo iria irahurunjanirio igĩtharanwo na kũngĩ gũgĩtigwo gũtarĩ kĩndũ kĩngĩoererwo. Kũrĩa gwa kaunti nakuo nĩ tũrakĩrĩ na mĩbango ya gũthondeka, no niĩ ngwĩra andũ a Gĩkũyũ tũtigakue ngoro, tũtigetĩkĩre criminals kana mĩkora ĩyo ĩgĩe na victory nĩ ũndũ wa kũ give up. Kuma ũmũthĩ tũkĩre tũtherie taũni na twambie gũthondeka taũni itũ nĩ tondũ tũtingĩ afford kũ give up. Gũtirĩ kũragĩa na mwerekera wa kũrĩa komĩcina mũnini wa Kikuyu egũthamĩrio nĩguo motungata mamwe matikarũgame, na icera rĩa atongoria anene thirikari-inĩ nĩrĩo rĩetereirwo kũrehe anja. Nimekuja na kuchama tu kuangalia nyinyi na kusema pole. Hakuna kitu kingine leo. Alafu tutarudi kuona hii mambo ingine what we are going to do together. Sawa. Lakini good job. Good job, good job. Good job. Good job, good job. In the circumstance mulipambana. Now obithaa anene arĩa macerete kũrĩa hathara ĩno yonekanĩte arĩ nĩ hamwe na CS wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũcirithania mũnene Martha Koome nĩo matanyĩtwo kuma na kĩhonia kĩa mathĩna maya marĩa rĩu mũingĩ wa Kikuyu na Kabete ũcũthĩrĩirie. We'll see what to do. I don't know how long it will take for us to restore our infrastructure. Sometimes unashindwa ufanye ama tuwache hii watu tu post nyinyi kwingine. Koguo records iria cia hea ciacokia thutha mĩaka mĩingĩ mũno. Icera rĩrĩ rĩa obithaa anene thirikari-inĩ gũkũ Kikuyu nĩrĩo rĩetereirwo kũrehe kĩhonia na anja ya kũrĩa obithaa arĩa matigĩtwo matarĩ na wabici na arĩa wabici ciao iraheire kũrĩa megũthamĩrio na rĩrĩa motungata ma mũingĩ megũcokereria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukumenyithie ciĩgiĩ thũgũrĩ na wonjoria nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama mũcemanio-inĩ wa arĩmi a kahũa wa thothaitĩ cia Baragwi na nginya Mũtira kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi makĩregana na mũbango wa thirikari wa kũmarĩhaga marĩhi ma kahũa na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra thimũ, makiuga ũyũ nĩ mũbango wa kũnina thothaitĩ ciao. Kũringana na arĩmi aya, wendia wa kahũa nĩ ũkwaga kĩene kuona atĩ kahũa kao kendagio na dola na mũbango ũyũ waya gũkorwo ũrĩ wa gũte mbeca ciao kuona matirĩmenyaga ũrĩa dola yao ĩcenjanĩtio, gũkũ makĩrutĩra mũkana arũgamĩrĩri ao kwaga gũkorwo makĩnyita mũbango ũyũ mbaru ona hanini. Boni Ithuku nĩ aratarĩria. Nĩ arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ-inĩ cia Baragwi na Mũtira na arĩa matumũrĩte gĩcanjama makĩrutĩra arũgamĩrĩri a thothaitĩ ciao mũkana wa kwaga kũnyita mbaru itua rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga kahũa kao na njĩra ya thimũ, makiuga atĩ ĩno nĩ njama ĩkungĩirio arĩmi. Mũrĩrĩbagwa mbeca kahũa kendua mĩthenya ĩtano kuma kahũa kendua. Kuga atĩ kahũa kendua mĩthenya ĩtano tũkarĩbwa. Ũndũ wa mbere nĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kũu nĩ kũthũkia ũrĩmi witũ wa kahũa na kũretio athĩni, na gĩtũmi kĩa mbere nĩ gĩkĩ. Oho arĩmi aya nĩmarutĩire mũkana arũgamĩrĩri a thothaitĩ ici kwaga kũheana namba ciao cia thimũ kũrĩ thirikari. Rĩrĩ thirikari kũgerera ministry ya thothaitĩ ĩtanyĩte kũrugũria mũbango wa kũrĩhaga arĩmi aya na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Chairman, ndũkagerie kũbeana ndata ona ĩmwe ya mũrĩmi. Bau bangĩ nĩ twarega kũrĩbagwa mbeca citũ na thimũ kata kata kata. Mũtira nĩ twarega kũrĩhwo na thimũ tondũ tũna andũ matũheaga mĩcara ĩrĩa twathiĩ tũkaheo roni tũkahota kũthomithia ciana. Ũmũthĩ tũngĩtuĩka tũkũheo mbeca na thimũ, ciana citũ gũtirĩ gĩthomo gĩgũkorwo nacio. Kũringana na arĩmi aya matiganĩire na mũbango ũyũ kuona atĩ nĩmamenyerete kũrĩhagwo mbeca ici irĩ hamwe thutha wa mwaka na makarĩhagĩrwo bengi-inĩ kũrĩa macokaga kuoya ngombo. Nĩ twarega kũrĩhagwo mbeca na njĩra ya thimũ tondũ no njĩra ĩrĩa tũraigua mbeca iratabĩrwo kũrĩa nĩ makanga mangĩ me kũrĩa ndĩ ũrĩa maretwo, mbeca igatinĩrio ikarĩo. Wona twetikira watho uyu, cooperative na sacco citu ni ciathira, na wona ciathira murimi ni athira, tondu murimi agakirutaga uteithio ku. Undu ucio ungi ni atiriri, andu aria mandikire mbiru ino matiumite sekta-ini ya kabua. Maugĩte atĩ mũbango ũyũ waya kũnina thothaitĩ cia kahũa guothe bũrũri-inĩ. Atongoria thothaitĩ ici makiuga atĩ no magũkinyanĩria wendi wa arĩmi aya, kuona atĩ arĩmi aya matiganĩire na mũbango ũyũ wa thirikari. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Baragwi gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Rĩu tũnyitane na mwandĩki witũ ũmwe ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi atũkinyie ndũnyũ tũrore mathogora ma irio itiganĩte ũrĩa mekũhanaga thoko-inĩ itiganĩte ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka mathogora ma indo citiganĩte thĩinĩ wa thoko ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Thogora wa minji ikũnia rĩa kiro 50 cirendio ciringi 2500, gacuku ga kiro 2 gakendio ciringi 100. Waru ikũnia rĩa kiro 90 cirendio ciringi 3000, irebe rĩmwe rĩkendio ciringi 700, nako gacuku kamwe gakendio ciringi 100. Karati ikũnia rĩa kiro 110 rĩrendio ciringi 6500, gacuku kamwe gakendio ciringi 150. Kabici ĩmwe rendio ciringi 80, gĩtũngũrũ kiro ĩmwe gĩkendio ciringi 80, macungwa ikũnia rĩa kiro 90 makendio ciringi 3000, nyanya kirĩti ya kiro 42 cikendio ciringi 1500, mboco mũthemba wa nyayo ikũnia rĩa kiro 90 cikendio ciringi 11500, kiro ĩmwe cikendio ciringi 80, mboco mũthemba wa irimũ kiro 90 cirendio ciringi 7500, mboco mũthemba wa yellow beans ikũnia rĩa kiro 90 rĩkendio ciringi 10600, njahi ikũnia rĩa kiro 90 cikendio ciringi 7000, nayo kiro ĩmwe ĩkendio ciringi 100. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Haya, mbere ya tũingĩrĩte iharo-inĩ twambe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa arũrũngani 25 arĩa maraikirio ngono mũthĩ wa ira makinyire igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya na marũgamio mbere ya mũcirithania Grace Waithera magĩthitangwo na mahĩtia ma gũkorwo makĩrũrũngana mũgarũ na watho. Ya mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z maraikirio ngono taũni-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kũhingĩrwo thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Kĩrũgũya. No itua-inĩ rĩa mũcirithania Grace Waithera amwe marekererio hatarĩ bodi kana cash bail, no angĩ maruta cash bail ya gatagatĩ ga ciringi 500 na 3000. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 10 mweri-inĩ twerekeire. Boni Thuku no ĩna riboti ĩno. Igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mbeũ njĩthĩ 25 makinyĩtio mbere ya mũcirithania Grace Waithera na magathitangwo na mahĩtia ma gũtabania mĩrũrũngano mũgarũ wa watho. Aya 25 hamwe na arĩa angĩ matanakinyio igoti-inĩ maraikirio ngono mũthĩ wa ira nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na gũcoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi. Accused number 13, free bond, the mother to stand surety. Accused number 15, free bond with one surety. Accused number 16, cash bail of 1,000, 17,500. Accused number 18, 500. Accused number 19, 500. Accused number 20, 1,000. Accused number 21, the mother shall stand surety. It shall be released on free bond. Mawakiri a ekwĩrwo a Victor Munene na Jerry Maina makiuga atĩ mbeũ njĩthĩ ya gũtirĩ watho maunĩte kuona atĩ gatiba nĩ kametĩkĩrĩtie mĩrũrũngano-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mareyumĩririe mbeũ njĩthĩ makĩrĩte 30 nĩ maranyitirwo na mararehwo police station ya Kĩrũgũya. Kwĩna wathatũ mararĩ atihie nĩ maratwarirwo thibitarĩ. Nĩ tũraririe na county police commandant, twĩna Senator Kamau Mũrango na Mheshimiwa Mathenge, na marathiĩ marathondekwo. No mũthĩ twoka igoti-inĩ nĩ ũndũ andũ ma Kĩrĩnyaga nĩ mũkĩũĩ ndĩ wakiri, twoka igoti-inĩ kuhakikisha nĩ twamatetera. Saying that the young people are the problem, they are not respecting the elder leaders. But respect is earned, it is not demanded, it is earned. And what the young people are doing is what they are supposed to do, because they have been made tired by the regime that is currently in. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria Faith Kipyegon kũremwo nĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩake gĩa kũhanyũka mairo ĩmwe rungu rwa ndagĩka 4. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tukĩrĩkia na riboti kuma iharo-inĩ, Faith Kipyegon, mũteng'eri njorũ kuma bũrũri wa Kenya, ndanahota gũkorwo agĩkinyanĩria itanya rĩake rĩa gũteng'era itĩna rĩa mairo 1 na ndagĩka 4 agĩteng'era kũrĩa mũciĩ wa Paris kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Ateng'era itĩna rĩu rĩa mairo 1 na ndagĩka 4 na sekondi 6, no uga nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũgiginyana na mũthia mũthia augĩte ena ma nĩ agakorwo akĩhota gũkinyĩria kana itanya rĩu. Mwaka wa 2023 nĩ ateng'erire ihenya oro rĩu na ihinda rĩa ndagĩka 4 na sekondi 7.6, na sekondi icio 7.6 nĩcio ekũgeragia kweheria mũthenya wa ũmũthĩ. Ona gũtuĩka ndanakorwo agĩkinyanĩria itanya rĩu, tũkamũkũngũĩra nĩ kũgeria kuo kwene, akĩra Akenya na andũ angĩ thĩinĩ wa thĩ atĩ kĩrĩa mũndũ arenda kũgeria nĩ agerie na athiĩ na mbere na kũgeria, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũndũ ũrĩa arenda kũgeria nĩ ũgakinyanĩria. Tũkinyie mohoro maitũ hau, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na handũ-inĩ harĩa othe matũma mohoro maya magũkinyĩre. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera mathaa maku. Gĩa na ũtukũ mwega. Tracy Wairimu nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie mũthenya ũngĩ. Njĩtagwo Beatrice Ngatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ ndonire mekĩrĩte